Andũ igana wĩkĩrĩrwo tonga wa thahabu na betha iria wombire. Kũrĩ igũrũ ngĩikia maitho thutha, ngĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro. Ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa, nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩũregete njiganagĩre nĩ indo cia gũthira. Agĩtuĩka Ngai rĩakwa inene, ningĩ rĩa gũtũũra tene na tene. Nĩhoyaga korwo nĩũngĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Tonga wakwa wa thahabu njega ona wa betha oyo thuranĩre. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ, mĩhatĩkano ĩtangĩkũgocithia. Hekarũ ĩno ĩikare ĩtheru, tuĩke gĩikaro gĩa gũkwagĩrĩra. Tunyanaga hĩtahĩtano-inĩ, mĩhatĩkano ya gũgũcambithia. Rwĩga rwakwa rwĩrenyitagĩre, ĩrĩa guoko gwaku gwatambũrũka. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Nĩmenyete atĩ wariĩ wa mĩgũnda ona mĩhang'o itiyũria makũmbĩ. Nowe woiria mbura ya irathimo, gĩkombe gĩakwa no gĩakĩmbebana. Narĩ korwo andũ no mamenye atĩ ndũrĩ Ngai wa kĩherithanio, na metĩkie nĩũrathimanaga, ũkarathima arĩa makwĩhokaga. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai Mũnyũmbi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai Mũnyũmbi. Thank you. Ndungata ĩno ya Ngai ĩtagwo Philip Kemani, naruo rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ ndendeirwo nĩ Ngai. Thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 21. Wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Gwĩ thayũ kuma itigana mũthenya wa ira, tũgĩoka nĩ ũraire thayũ, wokĩra thayũ, nĩ ũrokire kũmatha aitionagwo nĩ ithayo ici, na rĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmia moko. Ngai atũteithie gũciramata, uga amen. Karibu sana thĩinĩ wa mathaa 3 ma mcĩrĩrĩ, mathaa 3 ma gũthĩrĩrĩka, mathaa 3 ma kũmatha na gũthũkũma harĩ kuma thaa ici nginya cihande thaa 7 cia mĩaraho. Ĩtagwo Fresh Tuesday, na nĩ Tuesday ya tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka nĩ wa 2025. Wĩkũ wa mathaa, kwanyu kũhana atĩa? Wĩ thoko-inĩ, karibu sana. Wĩ maratũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũtũka, thank you nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM. Ndereba ũcio gũkuĩte asalimika sana. We nawe ũthiaga na nduthi, wĩ mũtwarithia wa nduthi, mwĩ stage, kana wĩ wika na wĩna mũndũ ũkuĩte mũgĩthiĩ handũ ona kana mũkĩhũndũka, onawe good morning to you. Rĩu gĩthaa kĩa mcerere nĩ kĩambĩrĩria. Twĩ live mwena wa Facebook, page itũ ĩtagwo Inooro FM, YouTube twĩ live, kuna kuo nĩ Inooro FM, X nĩ Inooro KA, TikTok nĩ Inooro FM, Instagram Inooro FM underscore official. Kũu guothe tuĩka mũrata witũ. Nĩ ũndũ wa SMS, athiĩ kũrĩa gwa 22989, 22989. Reke tũmenye we mũthikĩrĩria witũ, Tuesday yaku ĩragũtwarithia atĩa? Tũcoke tũcokerie Ngai ngatho, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wokĩra rũcinĩ, wakorwo wĩna hinya wa kũroka kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo nĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra, ti gũthinga, aca, ĩndĩ nĩ tha na ũtugi wake na iria tũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, uga amen. Tũcoke tũringithie gĩcibao kĩgima haha. Hallelujah. Ombire thĩ na indo ciothe irĩ kuo, no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana wĩkĩrĩrwo tonga wa thahabu na betha iria wombire. Ũrĩ igũrũ gĩkia maitho thutha, gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro. Ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa, nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Rĩu tũinĩte ũguo gĩthaa kĩa mcerere gĩkambĩrĩria wega. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, anjĩtagwo wa Karĩndĩ, wa Karĩndĩ nĩ wa Ndeithi. Ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega, ngendwo ngamenyererwo, ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka nĩ ũndũ wa mcerere. Karibu sana. How are you? How are you, my brother? I'm fine, thank you. Ehe. I am fine in the You Lord. definitely look fine. Thank you, darling. Na nä ngena na å kaga na kä energy kä ngä ona niä ndä thä rä ngaigua gå kangaä ra. Nĩ tha cia Ngai. Amen. Na gũtugwo nĩ Jehova. Amen. Na gũcoka kũiguĩrwo tha. Ĩĩ. Na kũmenya mehia makwa rĩ Ĩĩ. nĩ marekere. Nĩguo. Ona mararĩ matune ta kĩ ta mä ri ya gakarakå. Gakarakũ tondũ maku wakarĩrĩ no kinya nĩ matune ta mĩri gakarakũ. Thaa ici rĩ, thaa ici Rĩu nĩ rĩ. mangĩ ũratunĩhĩrĩria mahwaĩ nĩ matunĩhĩte. O Ngai nĩ mwega. Ũrekerwo rĩu ningĩ ũgatunĩhie mangĩ. Wega wake ndanogaga. Ndana kamonde. Ndana mũndũ wa thĩ. Nĩagũkwĩra nilikusamehea jana, Ĩĩ. umekuja tena. Ĩĩ. Nĩ ũraiyĩte, Ĩĩ. nĩ ũratharĩtie. Ehe. Harĩa ũrĩ ona nyingorwo ho. Gũtharia gũtharia gũtuĩkaga gũtiohanagĩrwo. Ũkũ. Kanitha itũ twathomaga tũkerwo rĩu nĩ rĩhia rĩa gĩkuũ. Hau. Wehia rĩu ona ũngĩbatithio ona wĩkwo atĩa kana wĩkwo. By the way, kanitha gwitũ rĩ ũngĩ ũngĩhia rĩu rĩa mũgwanja ona matiendaga kũrĩtengũra. Rĩtagwo rĩhia rĩa mũgwanja. Ĩĩ, rĩtitengũragwo Nĩkĩ? kanitha itũ. Gũtharia. Tiga kuga ũguo. Gũtharia kanitha itũ rĩtagwo rĩhia rĩa gĩkuũ. Nĩkĩ nĩkĩ Rĩu nĩ rĩa gĩkuũ. nĩ ritũ igu Ah, rĩu ndũngĩoherwo. nĩ Ngai kana nĩ andũ. Nginya Ngai kũringana na ũrĩa twathomaga. Na nĩ ma. Ndũngĩoherwo nĩ nginya ona by the way matagĩkorwo na bata nawe rĩngĩ. Wĩ mũtharia. Akĩrĩ gũthiĩ ume ona mũtikarĩanĩra mũtikanageithanie ona mũtikan ai. Kana Kũrĩ- nĩkĩo gũtuĩkaga ndigano ĩngĩkorwo ĩratigano nĩ ũndũ wa gũtharia nĩ sawa. nĩ sawa ona ba Biblia nĩguo yugaga. Mũmenye Ngai nĩ athũire Ndigano no angĩkorwo nĩ ũndũ wa au no augire atĩrĩ tiga o ũndũ wa ũtharia ndiĩtĩkĩrĩtie andũ matigane. Tũrariu atĩ nĩ manguja hazard. Ĩĩ. Gĩkũyũ Yes. athuri Ĩĩ. ma Ngai ndamũthaitha Ĩĩ. tigai gũtharia Ĩĩ. nĩ mũgũtonga Ĩĩ. Gĩkũyũ gitũ mũrathĩna nĩ gũtharia Ĩĩ. nĩ mũratharia mũno Ĩĩ. atumia Ĩĩ. kindĩrai mũciĩ Nĩ mũndũ ugaga gũtharia we ũrauga gũtharia nĩ kũrĩ nĩ gũtharia we nĩ gũtharia we nĩ gũtharia nĩ ta handũ handĩke hagathario nĩ gũtharia. Ndaugire ndaugire ndauga tarĩ kĩũma kĩa ngũkũ kĩrathario. Ĩtagwo gũtharia. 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 Ĩĩ. Ah. Ĩĩ, rĩu ti gũtharia. Gũtharia nĩ gũbuta. Gũbuta. Rĩu gũtharia rĩ. Ndaremwo nĩ kũgweta tondũ nĩ mehia itekaga. Otherwise ndirĩ na ũru. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ũguo nĩguo agũtũra. Ĩĩ, that is his nature. Thank you. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru wakarĩndĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩ thomete na he mũndũ wandutire ũguo na nĩ ndĩronire nĩguo. Wakarĩndĩ ũngĩmenyera kũhũraga mwana o hĩndĩ ũkamũhũraga mbara ũkamũhũraga mbara nĩ akinya hĩndĩ akamenyera mbara. Nĩ ma. Mwana ũngĩtũra ũmũte ũmũrumaga ũkamũruma ũkamũruma he hĩndĩ ũkamũruma ũthekerere. Yes. Ũguo nĩguo thirikari ĩkĩte. Mwĩrĩ ũkinyaga handũ Ĩĩ. ũkamenya a ndeka ũũ rĩ Ĩĩ. no kũhũrwo ngũhũrwo Yes. ndahũrwo rĩ Ĩĩ. maica iendere Ienderee. ienderee Nĩguo thirikari ĩkĩte. he hĩndĩ wathiaga kwĩ mwarimũ ũkahũrwo ũguo ũkahinga maitho ũkamwĩra we Marisa. Marisa niende. Ona niĩ ndahĩndĩ ndakomagio thĩ nĩ mwarimũ akahũra na thutha ngokĩra ngehura ũguo kĩnyatha. Tondũ nĩ Nginya wamenyerire. akona ta thirire hinya wa kũhũra. Tondũ ndinĩita nginya rĩithori. Tondũ kuma ndĩ thiri mbara. Four mbara. Five. Na ndathiĩ mũciĩ mbara. Mbara. Kila hĩndĩ mbara. Mbara. Ngĩmenyera mbara ĩyo. Ũguo nĩguo thirikari ĩhanĩte. Nĩkĩ eka? Ĩmenyeretie anake gĩkuũ. How? Rĩu marathekerera gĩkuũ. How? Yuthi itũ Gen Z rĩu thaa ici rĩ thirikari ĩmaticĩte umĩrai nĩ mũkũragwo ara makahũthĩra andũ umĩrai nĩ mũkoragwo umĩrai na mwĩharĩrie mũtigainũka anake makĩmenya na nĩkĩo ũrona rĩrĩ anake mararũrũngana na haho makahũrwo rithathi tene mũndũ angĩahũrirwo rithathi andũ angĩ nĩ kũra moraga no thaa ici mararũrũngana makoya kĩimba kĩu Matiramaka. makandamana magĩkuĩte Aha. nĩ kũmenyerio gĩkuũ thirikari So ĩkĩmenyeria- gĩkuũ is no longer atĩ atĩ ũndũ mũnene Thaa ũndũ ici gũtũma andũ mamake thaa ici wakarĩndĩ Gen Z marerwo atĩrĩrĩ Aha. umĩrai nĩ mũgatũkora makauga rĩu nĩ hĩndĩ rĩu nao makambĩrĩria nginya kũbuku mocarĩ tondũ gĩkuũ rĩu nĩ kĩndũ marama ĩ imagine mũndũ auga atĩrĩrĩ Eh. ndathiĩ photoshoot Eh. ya gũgekĩrwo eulogy ndathiĩ gũ print eulogy yakwa ena ena mũjeci nguonete Ĩ. andĩkĩte akauga atĩ angĩkanahurũka rĩ Ĩ. Hena madamu ũretwo Mwangangi Ĩ. atĩ Mwangangi akahura maitho make wega Ĩ. macho-inĩ make Ĩ. na agĩthi kwa agathikwo namo Ĩ. tondũ nyende ũgathiĩ namo gwa caitani Ĩ. onage caitani wega augire caitani nĩ one time no imagine Ĩ, they have no chills maramenyerire gĩkuũ yani to that extent matiretigĩra rĩu gũkua thirikari iramera ũkai Aha, makamera makauga. "Ah, rĩu nĩkĩ rĩu Kwani? gĩkuũ nĩkĩ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ mwatua kũndangathithia kwa inoro mũtikanariganĩrwo kwandĩka Atĩa? nĩ ndĩrarũire mbara njega na ndĩrahotana Oi. mwana ũrĩa mũreterera atĩ ũmũticĩre ore Ĩ. atige kumĩra Ĩ. rĩu agatiga kwĩra Ngekĩrwo mbica ĩno Aha. na eulogy yakwa nĩ ndandĩka Ĩĩ. akabuku harĩa kaigwo. Ĩĩ. Akauga niĩ mwoka kũnyona kũrĩa mocarĩ mũtikanandore mũno ndĩ shy, nĩ ngoro ndĩ shy. Nĩ Niko shy. Matikana niĩ burinji yakwa mũtikanahinge nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũri. Nikagia pneumonia. Mũkanjiga hakuhĩ na mũrango. In case. Ndiendete nduma. Arĩa mogu. Ũrĩa mwega biũ rĩu rĩ, akamera atĩrĩrĩ, atigai tu, tulieni, tulieni tu, tutakufa sisi wote, acheni kũng'ang'ania, no tũgũkua ithuothe, tũtige kũrũĩra gĩkuũ, no tũgũkua ithuothe, mũtikamake. Wednesday rĩ, mũbango nĩ mũbange, tũgakua ithuo, tũtigei kũng'ang'ana, tondũ nĩ mwĩgaire mũno ta mũtagakua. Tũng'ang'anire gũkua mũno. Tũrang'ang'ana tu, tulieni, tutakufa tu, no tũgũkua. Kila Imagine, mtu, kila mtu akona opportunity yake ya kukufa. Opportunities ni mingi. Tuache kung'ang'ania nani atakufa mbele. Aya, nĩ kwaga kũmaka. Nĩ rĩrĩ, nĩ kũmenyerio, nĩ ta ũrĩa wonaga ũkahũra mwana ũmũthĩ, rũciũ ũkamũhũra, hwainĩ ũkamũigĩra kĩgenyo ũkamũhũra, ũtukũ ũkamũkĩria ũkamũhũra, rũciũ rũcinĩ ona nĩ agakũririkania. Marakiuga nginya mathe ndũhũrĩte. Matwarwo mogi mũndũ akainagĩrwo hwainĩ. Ĩĩ, Ndagaikare na kĩeha, ndagakirĩrwo mũno ningĩ. Ũngĩaugire arutwo mbura ndararaga nayo. Niĩ ndaigua manjiga burinji rĩ, niĩ maũndũ ta mbura ndiraraga nayo. Acio nĩo acio nĩo makaumĩra rũciũ, nĩo makaumĩra rũciũ. Metiarĩ. Nĩ kũmenyera atĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, obviously rĩu nĩ mekĩrirwo mentality, twaumĩra no kinya gũtangathwo gĩkuũ. Rĩu mũragĩtwĩra atĩa? Atĩ tũtikaumia tondũ nĩtũgakua. Mũgoka mũtu, umĩrai mũhũrwo rithathi, umĩrai nĩ mũgũkua. Andũ makera Kama nĩ kukufa iyo nĩ twĩharĩirie. Twakua rĩ, Ehe. mũgatũiga ũũ no Rĩrĩa nĩ mũndũ aregaya akauga, mami ndũkanagĩtinde ũkĩrĩra, we bata we ũkamenya ĩyo nĩ kawaida. We naniĩ ngaigua mocarĩ Montezuma ngandĩkĩrwo eulogy mbica ĩrĩa nĩ yani arathiĩ photoshoot. No imagine mũndũ athiĩ kũhũrwo mbica ya gũthiĩ acoke athiĩ printithie rũgano. Auge ona athome atige amera rũrũ nĩruo mũgathoma in ndathiĩ. case ningo Ningo. Kama Ti ni ni case kungo. Anajua ni kungo. Oh, kungo ni kungo. Anajua ni kungo. Ciana ici citũ nĩ njũru we. Nĩ rĩrĩ, Haiya. kũmamenyeria, problem nĩ kũmamenyeria. Ĩ, kũmamenyeria atĩ no kinya mũragwo. Metigĩrire gĩkuũ kĩa mbere, magĩtigĩra gĩa kerĩ. Arubati arakua, marona aya ũguo andũ nĩ So nĩ makuaga. kũrakuo. Kũrarathwo ngĩ maitho-inĩ ta arakua. Na gũkũ kũ mwĩki. Ona hena borithi ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ hwaĩ nĩ ira kũrakuĩrĩire mũndũ Na borithi. gũkũ Kipipi. Ĩ, kũrakuĩrĩire mũndũ borithi, maramenya hia koguo mwĩki kũrakuo. Mwĩki kũraratha ũngĩ, mũthigari ararathire mũndũ ta Kabisa. na araikarĩra nduthi arora, andũ maramenyera gĩkuũ. Ũguo na twaumĩra rĩ, no gũkua. No gũkua. Ũguo na ona mahĩtia rĩu nĩ maitũ ĩ. Magacoka makaina. Tũtiratiga twegaya. Ũkua. O mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kwĩyeheria. Batane thayũ. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai, ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ, nĩ ndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa, Ngai wakwa arĩ na ũndũ ũngĩanjigĩire. Ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu, akomete andũ ana kũu Harani, ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ, nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe, ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, Amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Mũciari hĩndĩ kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra. Tondũ nĩ mũndũ watheka nyihanyiherwo, no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyiihagĩrwo. Isaka arathima Jakubu atigirwo, na kĩrathimo kĩmwe ake Esau. Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo, ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ, agũcamacamithie irathimo nyingĩ. Tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo, ndanyihanyiihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo. Arokũhitha na maũndũ maku mothe, wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda. Matukũ maku wa matuo ma mĩtheko, umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko, ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime. Rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ, thoma thaburi 109 nĩũkũigua. Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ, ndarĩ anyihanyiihĩrwo gwĩka andũ ake wega. Wega no tugi nĩ nguo yake ya igũrũ, nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ, ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe. Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ, amu niĩ ndinyihanyiihagĩrwo ta mũndũ. Thank you so much. Hetagwo Apostle Sammy K. Rũrũ rwĩtagwo kĩrathimo kĩngĩ, nayo thaa inya mũthikĩrĩria ĩkahanda wega na ndagĩka 39 kana thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 21. Wĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, na thank you, thank you so much gũtwenda, gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ ngetwo Kamonde. Na nĩ wageithio sana nĩ Joan Shikegwa mama Keteraji. Ndageithĩka sana. Recho Njenga kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad amekusalimia. Nimesalimika sana. Nĩ wageithio nĩ Dr. Irongo wa Kĩrere. Nĩ ndageithĩka sana. Ako mitamboni tena sana. Nawe nĩ wageithio nĩ Emily. Emily. Kuma Nyĩrĩ. Na Esther Duna Evantika Atatantika mũnene. Na Linda aranjĩra ngũgeithie sana. Yes. Na Peter Mũirũrĩ aranjĩra e gũkũ sana. Na Ngũgĩ Jacob Peter araiga gũkũ ndangiuma. Ona Mathenge Wajima aranjĩra ndangiuma gũkũ. Na Shiko wa High Rise araiga Thank you. katambe katambe. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Ĩĩ. Na Rĩrĩ Ehe. Ntukorwo tukimang'etia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime, reke tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Rembesha Maisha. Tũmenyithie mũthikĩrĩria atĩ Rembesha Maisha nĩ ĩcokete na ĩgacokereria na mũrurumo mũnene. Rembesha Maisha ĩgakorwo ĩrĩ haha gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku nĩ wathakara, gũtigĩrĩra maũndũ maku nĩ magĩrĩra ona makĩria. Kwa Rembesha Maisha, gũthaka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ ũndũ wa mbere, namba ĩno ũrahũra, ũrathaka free of charge. Ũrahũra namba ĩrĩkũ? Ũrahihinya *272 *1 hash, *272 *1 hash. Namba ĩyo nĩ ũrahũra, rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo, ũcoke ũmenye atĩ Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18, na betting no ĩgũkuĩre meciria. Thaka na wũigĩrĩrĩki. Yes. Nĩ wageithio nĩ George Mũhĩa he kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South. Nĩ ndageithĩka sana. Tũcoke tũrie mũthikĩre witũ kĩũria kĩhũthũ mũno. Hihi nĩ wĩhokeire andũ arĩa wendete? Nũ ũgũkuagĩra mũtumia waku agĩthiĩ handũ? Ciana ciaku ingĩenda gũthiĩ cukuru rĩ, no cikuaga? Nĩ Saturday makwenda gũthiĩ swimming, nũ ũkoragwo wĩhokeire? Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki waku we mũndũ kĩũmbe? Rĩngĩ kwenda gũthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o yaku, ũngĩrwo wĩna ndĩti kana ũkwenda gũthiĩ kuona mũndũ, nũ ũcio ũgũkuaga? Ndũreke tũkũrehere na tũkuonie njĩra njega ĩretwo Wigo. Nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokekeku ya ũkui, na ĩna matereba mena wũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, download app ya Wigo kuma Play Store ona kana App Store, ona kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 204 Yes. 25, onawe ũkuo no camba. Wigo. Let's go. O ũguo tu noguo reka. View Traveler ĩratwara thabarĩ Kenya na kũraya na Kenya. Logistics ciothe ciũkaga na thabarĩ ũkorwo ũgĩbangĩrwo nĩ Wigo, na nĩguo wĩke ũguo ũndũ mũhũthũ mũno, marĩrie na namba ĩno. 0703 254 254, 0703 254 254. O ũguo peke yake, marĩ na nginya njĩra WhatsApp kana njĩra ya SMS. Reke thabarĩ yaku ĩbangwo nĩ Wigo. Wigo. Let's go. O ũguo peke yake. Rĩu nĩwakĩigua? Yes. Thirikari nĩ ĩtigane na yuthi. Ona kĩrĩa ndĩramaka nĩ rĩrĩ, guoya wa gũkua is no longer. It's no longer there. Matiramaka. It is nothing to do with Gen Zs. Ũcio ti ũndũ ũbataire gũtica mũyuthi naguo thaa ici. Nginya ndĩrakĩona makiuga andũ mahorere mũciari, mũciari nĩakũringwo milioni ciake igĩrĩ. Atĩ aciari mũtikamake nĩ mũkũ ona aiguire baba wao Jwangi araugire ndarĩ atũmĩrwo. Acha. Iria rĩirwo nĩ preso itiakinyire. Gen Z matiragũra guoya. Mũciari Gen Z ugĩte haha atĩrĩrĩ, ati msiongeleshe mama yangu kizungu akifanyiwa interview Citizen, mwache G Express. Ndwakarĩte Ngai. Atĩ Ciana kĩ? itiramaka nĩ gĩkuũ completely. Atĩ augĩte atĩa? Augĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa aciari nĩ megekagwo interview, mwana wao Mwana akua. arathwo. Arathwo. Rĩu he Gen Z ugĩte atĩrĩrĩ, msiongeleshe mama yangu kizungu akifanya interview Citizen, mwache ya G Express. Gĩkũyũ kwaria ruga ĩrĩa arahota nĩ kwĩgaya. Wenda ũkĩrauga atĩrĩrĩ, msinitoe risasi kwa kichwa. Ati nataka kukuuzia wakuu uoga. Atĩ Nataka kuuzia wakuu uoga pale mapumzikoni. Akui arĩa angĩ magũre guoya. Atĩ tondũ athiĩ kwĩna arĩa marakora mathiĩte gatene rĩ, ameraga niĩ ndĩna nginya njirũngi mũtwe. Nĩndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Arabu he mũndũ ugĩte mogu rĩ, na kaigwo gĩtanda kĩa igũrũ nyathugumaga. Ndakwenda gũthugumĩra akui arĩa. Ngai ũmenye mararĩria mortician. Aretwo Mwangangi, Mwangangi. Mũthenya nĩ arerwo e wĩra mũno, andũ nĩ gũprenji maraprenji. We nĩ weciragia bũrũri ũyũ he hĩndĩ gĩkuũ gĩtagetigĩrwo? Hena mũndũ ũrauga aikĩrwo harĩa hena chanja. Urinji yake kona chanjo na akĩenda kũhorerwo nĩ gathimu, marauga mathikwo nginya na wifi, mocarĩ ĩrenda wifi. Ah, jeshi ĩno rĩ. Matirĩ na itherũ. Niĩ ndirĩ ndona Ithe ũũ. ndikwĩrire fear. Fear ya Ndiramenya- gĩkuũ. Ndiramenya nĩ atĩa. Fear ya gĩkuũ ndĩrĩ Kenya. Haiya. Ndĩrĩ Kenya. Ndĩrĩ Kenya. By the way, fear ya gĩkuũ ĩtigarĩire Isiraeli na Irani na Qatar. Akaigwo hakuhĩ na ndirica nĩ atahĩkaga. Atĩ nĩ atahĩkaga. Arera ani ũcio ani nĩ mortician etwo ani Mwangangi. Ĩĩ. Aramwĩra amwake maguta maingĩ nĩ ahunyũkaga. Ah, mũthikĩrĩria. Nĩtũkĩora rĩu reke twambe tũingĩrie. Ũhoro ũyũ wa Gen Z nĩ ũramakia andũ aingĩ. Ngai nĩ ahonokie bũrũri. Nĩ ũrabatara nginya rĩrĩ nginya mahoya kuma kũrĩ ithuĩ aciari tondũ ũngĩona mwana waku ũthiĩte ũguo online ũkona nyarambuku ĩrĩa Na nĩ akahurũka arauga ndũkana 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 interview na gĩthũngũ. acoka akauga atĩ othe mahorere gũtirĩ mũciari ũtagũikio mirioni igĩrĩ. Abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ mwendwa ĩ amba ũtige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Philip Waril Image Logistics. Ndoira njetha ta wendo toyũ waku na ndikĩrĩ ndawona ambotithio hanini ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ ndoira ndengeranĩtie na rũhuho ongetha wendo toyũ ambotige gũthiĩ mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Maina Tubros. No ũrendia cuma. Rĩu nĩnginyĩtwo harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumainĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ ndũire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo wa niĩ ambotige gũthiĩ mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Jude Maina. No ũnyonagĩra wanja asali. Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria nũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marume nũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marurume mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ ciawa marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Njoroge wa Ndũndũri. Ũrĩa Wisdom Studio. Mĩaka yothe ndũire hang'ire wendo ũratũire nakuo no kũnyuĩrwo kĩmanyũko na tondũ wendo tayo ndirĩ ndahona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina na tondũ wendo tayo ndirĩ ndahona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina. Mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Mwendwa ĩ ambotige gũthiĩ cia marirũ ngũigua ikĩrirũka no wendo waku ũrathamaka ngoro ũi no wendo waku ũrathamaka ngoro. Kairetu gaka nĩ gakuma Kongo-inĩ Kĩharũ constituency getagwo Joyce wa mama No mwĩre no naruo rwĩmbo rũrũ rwetagwo mbotige gũthiĩ thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 9 kĩrĩ mũciĩ ũtugi no tana Inooro FM. Thank you gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku harĩa hothe ũrĩ ũgĩtwamũkĩra ũkĩmatha reke tũkũhoere hau ũramathĩra ũkorwo wĩna favor reke gwaku kũnunge gĩtũngũrũ namna gani. Ĩĩ. Umesalimiwa sana kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Yes. Enda kwĩna mũndũ wĩtagwo George Mũhĩa Ĩĩ. na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui. Ĩĩ. Njogoro Getro Kadero Nĩ nĩakũgeithia. ndageithĩka sana. Irũngũ wa Kĩrere nĩakũgeithia. Ndageithĩka sana. Dr. Wakang'ara na Professor Kĩbico nĩ mageithio nĩ Mary Mary kũndũ gwĩtagwo Kĩaraga na Kĩrĩnyaga. Ndageithĩka sana. Kariũki Mũcũthi wa Gathambia kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga ne mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Honorable Serafina Kenya Juida Rugo wa Dakara twako ndani. Ĩĩ. Mwagi ka Floro nake nĩakũgeithia na nĩ wageithio nĩ Mrs. Kiama. Nĩ ndageithĩka sana. Arauga tũmũgeithĩrie Mũringĩ. Mũringĩ nĩ Nĩ niece. mũini. Nĩ niece ya Nĩ niece, Mrs. Kiama. Ehe, Mũringe nĩ mũini. Ona nĩ wageithio nĩ mwarimũ Naftali Gĩthĩnji wa kũndũ gwĩtagwo Kanjũ. Nĩ ndageithĩka sana. Umesalimiwa na Ben Githae mpendwa. Na ndamesalimika sana, msalimie sana Ben Githaya, asalimike kwenye yako. Na nĩ wageithio nĩ Joseph Gathu. Joseph Arauga Gathu. Gatitũ Nyĩrĩ tũrĩ hamwe sana. Na tũgeithanĩrie gatitũ angĩona cũcũ mũhiũ kwa mũgeithie sana. Ona Esther Thathi Super Girl arauga Rasta Girl anjĩra ngũgeithie sana. Esther Thathi kana Rasta Girl asalimike sana. Yes, na John Wairia aranjĩra wakarĩ ndĩgeithie nje ciothe ya nduthi ya Kamũkabi Ngonda. Yes, ona mũndũ ũngĩ ũretwo Kamau Ngomo Ngomonge. Ona mũndũ- Arauga ikino gĩthũngũri pamoja sana. Asanti sana. Adimiro King'ori wa Magumu Yes. wako ndani tena sana. Ĩĩ. Ana makadamza Nyaga Gĩcobi Kĩtu wa Kagwe Tea Factory nĩakũgeithia millions a million onake arĩ o gũkũ. Helen Mama Ignatius na mwĩtagwo Steve Touch nĩ makũgeithia sana. Woni wakwa wa mũico ũhoro-inĩ ũcio wa Gen Z rĩ. Aha. Ĩ niĩ ndĩ ta Kamonde. Ingĩra Rĩu nĩ mũrũgamo waku, Rĩu ti wa ũyũ nĩ Inooro. ti wa Inooro Nĩ woni na ti wa waku. Wakarĩndĩ. Nĩ woni waku. Rĩu ũyũ nĩ Kamonde. Ĩ mwena ũrĩa rĩu Kamonde ena hakiri ciake ciothe. Aroria andũ aya marabanga magoka tondũ nĩ marahũthĩrwo aya nyoni nĩ nyonire ngathĩti-inĩ na nĩ njiguire ĩgĩka atĩ gũkũ Ĩkaria? ngathĩti ĩgĩthomwo Ĩkĩmuramurwo. nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff. Andũ acio maraticĩra Gen Z gũkũ nenda-inĩ rĩ tondũ nĩ marahũthĩka rĩ aya maramera ona umĩrai mũgatunya andũ thimũ rĩ na atĩ nĩ mũkarĩhwo rĩ na mũthiĩ mwĩke na thimũ icio ũrĩa mũkwenda rĩ mamenye andũ aya matiretigĩra ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩgetha mũtikanakue mĩtũrĩre ya ciana citũ tigai na andũ aya marũrũngane marĩkia matingĩtũra marũrũnganaga mekũrũrũngana na mũndũ akainũka gwake. Very true. Mamaigĩre mamahe ũgitĩri tondũ thigari rĩ ti ciothe njũru. Kĩrĩa Gen Z mekĩte nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Gen Z nĩ athomu. Yes. Nĩwona mũtaratara wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi Ĩĩ. ũrĩa warehirwo nĩ Gĩbakĩ. Gĩbakĩ. Yes. Gen Z aya maraumĩra bara nĩ beneficiaries a mũtaratara ũcio. Ũguo nĩ mathomire So ingĩ. andũ aingĩ ao mũno nĩ mathomire. Ĩĩ. Nĩ wamesoma. Ĩĩ. Macoka mathoma na namba nene rĩ Ĩĩ. moka gũkũ nja rĩ Ĩĩ. magakora gũtirĩ na mawĩra. Tirĩ mawĩra. Una get? No nĩ mena gĩtho. Mena gĩthomo haha Ehe. magacoka magakora kĩndũ kĩretwo intaneti Ĩĩ. kũndũ mũndũ arathiĩ nginya ka advance mathomo make arĩ o mũciĩ. Arĩ o mũciĩ. So ũrakora nĩ ma technical guru nĩ maramenya ũhoro wa AI nĩ maramenya gwĩthũkũmĩra nginya mũndũ e mũciĩ. Ĩĩ. Nĩ ma genius haha. Yes. Ithuĩ na ithuĩ a before rĩ angĩkorwo nĩ wathomire wathomaga ũgĩbocagwo kana ũkĩingatagwo nĩ kwaga bithi. Ĩĩ. He nao mathomire flawlessly Tũhũ. na nĩ o acio Nĩ waya nĩ rĩu. waya. Matirĩ They are educated and idle. Hawana majob. Educated and unemployed. Yes. Ah, ehe. And unemployed matirĩ na wĩra atĩ atĩ ũramo Ũguo gĩthomo kĩao nĩkĩo ndio marahũthĩra. hiyo sasa. Yani nĩ ta rĩrĩ he gabuku twathomaga getagwo The River Between. Mũndũ gwĩtwo Waiyaki rĩ, erĩtwo athiĩ athome maũndũ marĩa mena mũthũngũ nĩgetha amahũthĩre kũingata mũthũngũ ũrĩa warĩ gũkũ. Kĩarĩ ũranjĩraga ũguo na ndĩreciria nĩ meciria makwa. Naigua Waiyaki, Waiyaki, gabuku kau twetagwo The River Between ka Ngũgĩ wa Thiong'o ũrahurũkire, atĩ Waiyaki ĩrĩtwo thiĩ ũthome maũndũ mau ma mũthũngũ nĩgetha tũhũthĩre ũgĩ ũcio wa mũthũngũ kũmũingata. Rĩu tũrahũrwo, rĩu thirikari ĩrahũrwo Na? Na weapon yao ene ĩrĩa ma ĩrĩa matwĩkĩrire, maheire yuthi itũ kĩrĩa gĩthomo, rĩu nĩkĩo kĩrahũthĩka kũmahũra. Tũhoya atĩrĩrĩ, gũtingĩra ningĩ rĩu ĩkora ikundi Gũtikagĩe na cigana ũna, wĩitĩki wa ũkona thakame. Kwĩna ikundi ta ithano irokanĩra, kwĩna Gen Z, kwĩna acio angĩ, kwĩna acio angĩ. Ĩkorwo me hamwe, no nginya ũkona wastage, no nginya ũkona nginya loss of lives kana wĩitangĩki wa thakame. Reke mũno mũno tũhere bũrũri witũ ũgĩe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, thayũ. Thayũ. Ĩĩ, ũcio nĩguo wa bata mũno. Mr John Jege Mwangi kana Mwarimũ Jagoni cio nĩ secretary general wa mashabiki ya Inoro FM na Inoro TV, na nĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Kagĩra Kandara thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Nĩ aragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra na gũcokia ngatho akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Igongona rĩa mitha rĩgatongorio nĩ mũthikabu Joseph Maria na rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mareira, na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 30 nĩ mande ĩno yũkĩte. Na igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ atangathi hamwe na aini. Thiĩ ũgekinyia tũcokie ngatho na tũkũngũĩre ũhotani wa mwarimũ Jagoni kuma Kagĩra Kandara akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Yes. No tũrarĩkana mũthikĩria witũ atĩ mbeca maisha nĩ icokete, to gũcoka icokete na mũrumo mũnene. Rika mwena ũcio woneka nĩ ũkuma na kĩgĩna kũringa kwa mbeca maisha nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno: Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Namba ĩno ndũrarĩhio ona teni gũthaka rembeca maisha gũthakarĩria mũtũrĩre, na twauga wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Star 272 star 1 hash, rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo, ũcoke ũmenyere mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 1 199. Mũthako wĩna guo ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuire meciria, thaka na wũigĩrĩrĩki. Yes. Ta tũhe ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo Citizen Duka. Yes, gwa Citizen Duka nĩ kũhonokia mbeca na gũthara mathaa. Kĩrĩa gĩothe wagũra ũragũra, ũgacoka ũgathiĩ ũkoya kũrĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ũrathiĩ kũgũra, gũtirĩ gũbanga raini, no kuoya ũroya. Ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩka shopping yaku kũhetũkĩra namba ĩno ya star 487 star 5 hash, star 487 star 5 hash. Wagũra kĩrĩa wagũra, no gũthiĩ ũrathiĩ ũkoya, nĩ tondũ kũu gũtirĩ kwara raini, na kwĩna na indo ciothe iria ũragũra ciĩna discount. Ũguo nĩ kũhonokia mbeca na gũthara mathaa. Citizen Duka, the home of discount. Thank you so much. Nĩ wageithio nĩ Maina Baba Koina Panuel Wainaina Kamaugere na mwĩtagwo Kahunya Joyce, ona gĩthuako-inĩ wa Kamacharia, Boss Baby na Sami wa Karura Kamunya kana Jogu wa Trench Coats wamekusalimia sana. Ona John Murani yakũgeithia. Ndageithĩka sana. Ako mitamboni Jimmy Kiruhi na mũndũ wĩtagwo Olivia Kefaza na Shiko Kamama. Shiko wa High Rise onake nĩ akũgeithia. Ndageithĩka sana. Nĩ mũndũ wĩ haha ũretwo Karwĩtha Karoki Rina aroria namba ĩ haha kana nĩ ya Inoro. Aroria ĩrĩkũ? Ĩno ĩ haha ya 01, yambĩtie na 01 ĩkarigia na 89. Ĩ, akoria kana nĩ ya Inoro. No, it is not. It is not. Icio nĩ mũndũ ũrenda gũkũngia wara. Ĩyo tio namba ya Inoro. Ĩyo tiyo ya Inoro. Ya Inoro nĩ ĩrĩkũ? Ah, tatiga ngũrorere oro rĩ. Nĩ 07 22. 22. Ehe. Is it 000? Aca. Ehe. Akorwo ndũĩ ndũkambe kũgweta. Ĩĩ, ndĩkuona ndĩrona nĩ kĩndũ ta kĩu. Aca. Ndĩrĩ na 000 handũ. Ehe, ũguo ĩyo tiyo kĩrĩa, ĩyo tiyo namba Karwĩtha Karwĩtha Ĩna rĩrĩ. Karoki, ehe. 0722 200 200 720. 720. Ĩyo nĩyo namba ya Inoro. 0722 200 720. Ĩyo nĩyo namba ya Inoro. Ĩĩ. 0722. Ĩno ĩngĩ yambĩtie na 01, Karwĩtha witũ rĩ, no korwo ũcio mwene e kũndũ gwĩtwo Kamĩtĩ kidogo. Kamĩtĩ kidogo. Arenda gũkũmuramura. Nĩkuo arenda gũthondeka mbeca nawe. Rĩu gũkĩhana ũguo, Ĩni. bũrũri ũyũ nĩ ũritũhire kidogo. Ngai arĩ Yuthi itũ- gĩtĩ-inĩ. yuthi itũ ĩmenyerere, ona mũkiumĩra mũtikanaumĩre mwĩharĩirie gũkua, nĩ tondũ no mũgacoka o mũciĩ mũrĩ agima, nĩ tondũ Ngai nĩwe mwene muoyo na nĩwe wĩna rũtha rwa kuoya muoyo wa mũndũ. Ngai agitĩre anake na arĩa othe makaumĩra. Na thirikari nayo yoe wĩigĩrĩrĩki ũcio wa kũgitĩra anake aitũ na airĩtu aitũ, nĩ tondũ matikaumĩra kũiya, matikaumĩra gwĩka ũrĩa othe mareka, magathiĩ kũcaria kĩhoto kĩa ũmwe wao kana atĩa hau? Aya. Ithe tiguo? Ĩno nĩ thaa 5. Nĩ yakinya. Yes. Aya. Gĩtũmĩtamũkĩre ma thaa 5, mũthikĩrĩria, nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburoka irĩte, Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũgĩrĩtie na kũgathĩrĩria maobitha a borithi nĩ ũndũ wa itemi rĩao rĩa kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Oigĩte maobitha a borithi makoretwo makĩhotha mĩoyo yao kũrangĩra Kenya hamwe na indo ciao. Eranĩire kũrũgama na honge cia ũgitĩri na njĩra kũrũmbũiya mabata mao nĩguo kũmahotithia kũruta wĩra wao matarĩ na mĩhĩnga. President oigĩte maobitha a borithi a Kenya mamũrirwo gũthiĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũndũ wa ikĩro ciao njega cia kĩwĩra. To our policemen and women, I want to say that as president, I am very proud of what our security agencies have been able to do to secure our nation, to secure our properties, and to make sure that our families can sleep in peace. Every person who puts their lives on the line for our nation so that our families can be safe, so that our properties can be safe, and so that our nation can be safe, I will make sure that this nation stands by them and supports them. Hamwe na ũguo, ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ orotete Akenya arĩa makoretwo magĩcogotha na kwagĩra gĩtĩo maobitha a borithi rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Oigĩte thirikari kũhĩtũkĩra maabitha acio ndĩkũhe mweke andũ arĩa marathugunda njama cia gũthoga na kwagagia thayũ wa bũrũri. Arutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mũthenya wa rũciũ bũrũri ũrahingia mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa maobitha a borithi macukagĩrwo kũraga makĩria ma mbeũ njĩthĩ 60. For the people who want to undermine, demean, try to intimidate our security agencies, I am telling them you are doing the wrong thing. Our security men and women deserve every support that we can muster for them to secure our nation. And we must work with them. And therefore, to every police officer, from the constable, the man on the beat, I give you my assurance that the government of Kenya will support you, will stand by you as you secure our nation. Ekwaragia thingira-inĩ wa iregi thutha wa gũcemania na timu ya mũbira wa magũrũ ya maobitha a borithi, nĩyo Police FC. Atumia a ndigwa nĩ matarĩirie moritũ na mĩnyamaro ĩrĩa matongagio thutha wa athuri ao gũkua, gũtunywo ũtonga wa athuri ao, kũingatwo kũrĩa mahikĩte na gũkuithio mũrigo wa itũmi cia athuri ao gũkua nĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa atumia acio matũnganaga namo. Na kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, atumia acio rĩu marendekithia gũthugundwo watho wa kũmagitĩra ũgai-inĩ wa indo iria matigĩrwo nĩ athuri ao. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ atanaratambũrũkia ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe magana ma atumia a ndigwa kuma Gatũndũ ya rũgongo na ngurubu iria mombĩte cia gwĩkũria na iria matũmagĩra ta ciande cia kwĩitũrũra rĩrĩa maũndũ mamaritũhĩra. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩruo na gĩturaga nĩ mũtumia gũkuĩrwo nĩ mũthuri, tondũ wa mbere ũmenagwo mũciĩ ũcio rĩ tarĩ we ũramũrĩire, secondary nginya ona kũrĩa umĩte andũ matiendaga gũkuona, monaga rĩu rĩ wona wauma kũrĩa nĩ ũkũmacokerera ũkagae kamũgũnda karĩa matigĩirwo kana karĩa watigĩte. Matarĩirie. Matarĩirie ũrĩa manyuagĩra gĩkombe kĩa ruo rĩrĩa makuĩrwo na gũtigwo nĩ athuri ao magĩkora moko-inĩ ma athoni moragia nĩrĩ ona rĩrĩa rĩngĩ andũ ao gũkorwo matakũmaiyũkia. Tũra wekĩra gakuo kega nĩ thĩna, koguo rĩu mũndũ ũcio ũgakora mũndũ ũcio ndaiyũkagio wega, tondũ rĩu wekĩra gakuo kega rĩngĩ ũkũigua mũndũ akiuga ĩ ũcio mbĩtwo nũ, tondũ matikoragwo matũiyũkĩtie. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũteithĩrĩrie na tũ support. Ũgai wa indo cia mũtigairĩ arĩguo ũkoragwo arĩ kĩhumo kĩnene kĩa ngucanio na mĩnyamario ya atumia a ndigwa. Mũthenya ũyũ nĩ ũratũkenia mũno nĩ tondũ nĩ ũtũrehete ithuothe hamwe, tũkahota kũmenya atĩ no tũgĩe na ũndũ wa kũnyitanĩra, na makĩria no tũrie thirikari itũ ya Kenya ĩhote gũteithĩrĩria atumia a ndigwa, na mahote ona kũngĩkorwo no kuoneke funds cingĩheo atumia a ndigwa mageteithagia, nĩ tondũ mũtumia wa ndigwa etumberagia arĩ o wiki. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akĩũria atumia aya kũhiũhaga gwetha ũteithio wa kĩwatho rĩrĩa matũngĩũmbũkĩrĩra ici, na oho akĩũria makuruhanio tabarĩra-inĩ ingĩ cia thirikari. Ndigwa nĩ a Kenya na nĩ a bũrũri ũyũ, na nĩ ngwenda kũũria thirikari na department ya social o ũrĩa mũroraga andũ akũrũ mwambie kũrora na kũhe mbia atumia a ndigwa, na niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ ta mũmbunge nĩ gũkorwo raini-inĩ ya mbere kũnyita mbaru watho ũcio, nĩgetha arĩa makĩheo mbeca ona ndigwa mageka atĩa. Ngiribotera ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK referee mwenyewe. Hi Ng'ang'a. Yes referee. I'm good, and you? Ndina ũru. Ndũkire kwa mũndũ witũ. Na ndĩyũmĩrĩrie wega mũno. No wĩyũmĩtie. Ndĩyũmĩtie ta gathumuni korire igoti-inĩ. Take two. Gathumuni nĩ gathumuni korire na haha. Gasumuni korire runo-inĩ rwa igoti. Runo-inĩ rwa igoti rĩrĩa rĩinamaga mwena ũmwe. Ndikara korire tũthumuni. Ĩĩ. Nĩ ũkorire thumuni? Nĩ ndatũngana natuo. Mwakora tũgĩthirĩrĩkĩra. Ĩĩ ndakora wathani watuo wĩ tiga tũtũ twokire twa brown. Twa brown kana rangi ũyũ ũcio. He tũrĩa tũngĩ twahanaga gĩciringi kĩho kĩrĩa gĩa tene. Tũu anga ndikorete no ndingĩkĩaga gũkorwo hihi tonete kũhĩtũkĩra my brother arĩa akũrũ. Ĩĩ. Yagũraga kĩ thumuni kwanja? Thumuni yarĩ wewe thumuni. Thumuni yarĩ mbia. Yarĩ ũtonga mũnene. Thumuni he ũngĩathire handũ ũngĩkorwo na ndona tũthwiti tũthwiti twa ciana twagũraga. Njĩra kana na thwiti ũngĩgũra ya thumuni thaa ici gũtirĩ wagũraga tũgũrũ tinga. Hĩ ribari kaĩ ũraria ndeto ciarĩ nĩ tũgũrũ tinga. Ndeto iria ũraria rĩ ti maũndũ ma fossils macio wĩna gathumuni. By the way nona itũ ithuĩ rĩ rĩu nĩ ndirikanaga nĩ mateni. Mateni mateni matatũ rĩ marĩa makoragwo na kĩrima harĩa gatagatĩ. Aca ĩyo nĩ ndururu. Thoma mathako ribari wainũke. Nĩ tuva wa mathako. Naam, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ one two moja ho nginya haro-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria ikoretwo ikĩgangara ũndũ mũna gwĩting'ũria haro-inĩ mwanya mwanya na karibu. Mũbira wa magũrũ ũkoretwo ũrĩ kwa ihinda iraya ũkuruhanĩtio na arũme na airĩtu mangĩonekire kahinda kararĩ ho magĩthaka mũbira ũyũ. Nĩ harĩ karĩtwa maretagwo na ndikwenda gũkagweta haha, no rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ marathiĩ macenjetie, na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũtarĩria ũrĩa mũthako ũyũ ũgucĩrĩirie airĩtu makĩria thutha wa kuona maumĩrĩra mega timu-inĩ ya bũrũri ya Harambee Starlets ĩrĩa ĩrarĩkirie gũthaka mbĩtĩka cia CECAFA iria irarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Airetu ya Ngoroi nĩ ĩhotete timu ya Mazoldi na bao 2-0 mbĩtĩka-inĩ cia thukuru cia thekondarĩ iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Laisa Hills Rongai Kajiado ya Rũgongo. James Sankaire kocha wa timu ĩno akiuga bao ici nĩcio ciatũma megwatĩre tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka, na thutha wa ũhotani ũyũ ona arutwo matinahitha gĩkeno kĩao. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩwakilisha sub county ya Kajiado North macindano-inĩ marĩa megũkorwo makĩenderea ma county marĩa megũkorwo o gũkũ thukuru ya Nakel ĩgĩkũ-host na thukuru ya Laser Hill Academy. Nĩ tũrenda kũnacha talents ya ciana ici tondũ na tũgĩthongaga mbere nĩ mũĩ thaa ici sports nĩ cirarĩha na no twende onao mekore mena nabathi mangĩkorwo nginya magĩthaka mũbira professional ĩrĩa mangĩkorwo makĩona ũboco wao ta mũtũrĩre-inĩ wao. Nashukuru God tumefaulu finally. Nashukuru tu kabisa, like last time tulilia, but this time I thank God very much. Kũringana na mwarimũ wa mathako thukuru-inĩ ũyũ wa Ngũrũi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũria taranda na mũno mũthako wa mũbira wa magũrũ wa airĩtu. Ni kwamba ukiangalia hata huko nje generally wachezaji ni wengi ambao wanacheza na wamejidumu kimaisha through talent. So hatuwezi sema kwamba talent ni kitu cha kutupilia mbali, na now that serikali na imenuia kuwasaidia wanadada, ni vizuri kwamba tushikane pamoja kama walimu, wazazi na pia coaches kuona kwamba hawa watoto wamejisaidia. So talent is the way to go. Muthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu ũkoretwo ũkĩyũkĩrĩria. Airĩtu aya makiuga makinya maya macangĩirwo nĩ timu ya bũrũri ya airĩtu Harambee Starlets ĩrĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra kwa hakuhĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte merutanĩrie. Tondũ ũngĩrora nginya ona ligi citũ thaa ici nĩ cikoretwo ciĩ so competitive, no kwĩna a lot needs to be done nĩguo tũhote gũkinya to the level ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ. But as it now, ndĩrona twĩ on the right track. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukimo muno cio reke tuthie mwe kwa nginya kuria gitendwe bũrũri-inĩ wa Amerika kuria kirabu kia Paris Saint-Germain PSG kiri thĩinĩ wa timu 16 njega mbĩtĩka-inĩ cia gwetha kirabu njorua irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika thutha wa kũrumia ta mareba ma kũrira nũgũ timu ya Seattle Sounders na ngũri igĩrĩ gwa kĩbũgũ. Kumana na ũhotani ũcio njũru icio cia gĩtarũ kĩa Rũraya arĩa matongoretie thĩinĩ wa Group B magathaka na timu ĩrĩa ĩkũrĩkia ya kerĩ thĩinĩ wa Group A gatagatĩ ga timu ya Palmeiras ya kuma bũrũri wa Brazil na timu ya Inter Miami ya kuma bũrũri wa Amerika arĩa megũkorwo magĩtigũrana ũtukũ wa ũmũthĩ. Angĩ marĩ thĩinĩ wa timu icio 16 njega nĩ timu ya Botafogo arĩa maragatire tigiti ũcio na thengia gũkorwo makĩringwo nĩ timu ya Atletico Madrid ĩrĩa ĩrathiaga na mũciĩ na ngũrĩ ũmwe gwa kĩbũgũ. Na rĩu timu ĩno ya Atletico Madrid hamwe na timu ya Seattle Sounders acio rĩrĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩinũka. Bayern Munich arĩa mbĩtĩka ici maingĩrire na ũhuria ndaka mũingĩ mũno gũkorwo makĩgũtha timu ya Auckland City na ngũru 10 gwa kĩbũgũ marĩ thĩinĩ wa timu-inĩ ici 16 njega. Na ũtukũ wa ũmũthĩ megũkorwo magĩthaka na timu ya Benfica ya kuma bũrũri wa Portugal arĩa nao maretha o point ĩmwe tu nĩgetha magĩe na kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa timu icio 16 njega. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga tondu we kamonde wi muiru ithuĩ na kamonde ethe kahana njahi. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ũngĩciria ũhoro wa mbutu, atumia kaingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa mbutu, na ndĩraria ũhoro wa iria cikoragwo ikĩenjwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora mũtumia nĩ arahũthĩra mbeca ciake nyingĩ mũno nĩgetha mbutu ĩyo ĩikare ĩ raini na ĩikare ĩtakũrĩrĩire. Ĩ arũme nĩ meciragia ũhoro wa mbutu? Macokio nĩ ĩĩ, tondũ kwanja njuĩrĩ ciao nĩ ikoragwo rĩngĩ igĩkũra na njĩra nene mũno, ota gũkora mbutu ikĩhanire kĩmũtitũ. Mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩyo wathiĩ kwenjwo rĩ, ĩra kĩnyũthi waku agacinyihanyihia. Nĩ marĩ tũmagathĩ twĩho tũnini marĩa mahũthagĩra nĩgetha kweheria iria cingĩkorwo irĩ nyingĩ kana iria irũgaga igatũha rũgakorwo nĩ rũnene gũkĩra mbutu iria ingĩ. Onawe rĩ, tamenya mbutu ciaku nĩ ũbatiĩ kũrorwo wĩ mũthuri. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Matatũ-inĩ, No mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Tigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra njanjo iria ciendekithĩtio, njanjo ta ya gĩthũkũ kana measles, polio, oro ũndũ ũmwe na rotavirus vaccine. No ũcerere thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wamũkĩre njanjo ũmũthĩ. Ningĩ tũmĩra kanya gaka ga kambĩini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kuma kwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtagwo Catch Up kwamũkĩra njanjo iria ũtonire. Kambĩini ĩno ĩramũrĩka ciana cia thĩ wa mĩaka 5, airĩtu a mĩaka 10 nginya mĩaka 14 arĩa mekwamũkĩra njanjo ya HPV, oro ũndũ ũmwe na atumia arĩa aritũ makĩamũkĩra cindano ya tetanus. Chanjo zote ni salama. Chanjo huokoa maisha. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nĩ tũcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno. Ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno. Ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha. Ndainamire ngoro ndarora ndigithũ yekagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩngirie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũcinĩ gwathera nĩ ũgũtuonia ũndũ. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Ndioĩ no ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. For the people who want to Mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha. Mathekire mũno Ndamera cioneki ciakwa namo moimĩrĩra no maithori ndehingagĩra nyũmba ngarĩra njetereire itua rĩa Ngai tondũ ndacenjagia ndoyoyanaga iromo o ta Hana ngarara itarĩ toro ngĩtara mĩitĩrĩro maitũ atũire na ihoya ahoyagĩra ndĩna mwĩhoko kũna atĩ nĩ ũkũnjigua ndiũĩ na ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha ndiũĩ na ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre nĩkĩgeranio-inĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũtheremero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe ndiũĩ nĩ ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha ndiũĩ nĩ ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha. Thank you. Rwĩmbo rũrũ nĩruo latest nĩ rwa kuma kũrĩ Gian Ndung'u rwĩtagwo mĩtheko ya Sara na ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube nĩ ũkũruona rwĩna thikũ 3. Thank you. Asante sana Giana na ũgeithie Recho Ngigĩ. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno. Thank you so much. Twauga rwĩmbo rũrũ ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube nĩ ũkũruona rwĩtagwo mĩtheko ya Sara latest kuma kũrĩ Gian Ndung'u nayo thaa 5 ĩkĩhanda wega na ndagĩka 22 harĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM kwanyu kũhana atĩa wamatha. Thank you gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku no ũramatha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na arĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione waciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Na Tuesday tagwo fresh Tuesday tugathaka ici itarĩ ngũrũ mũno nĩ ũndũ wa kũririkana aya mekuo kahinda-inĩ gaka hau ti hega. Ndĩrerwo thoko ya kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thoko ya Gaciĩ Dagoretti thoko-inĩ Mũthurwa thoko-inĩ Gĩkomba thoko-inĩ gwĩtagwo Uhuru Market Kenyatta Market Umoja Wana Market Kariobangi North Market Gĩthurai thoko-inĩ Kahawa West Kahawa Sukari Kahawa Wendani kũu guothe ona Rwaka thoko-inĩ harĩa Karura ka Mũnyaka hena nduthi rũgamaga hau nduthi icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa Inooro ona kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ harĩa roundabout-inĩ harĩa ũtanakinya Maguna za supermarket hena nduthi irakuĩra hau hau kĩrabu kĩu gĩtagwo Interchange. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria ũkĩheana ruti ndwaga gũkorwo na ndwaga gũkorwo na kĩrĩ na gatageti burani no ndamenyire nĩ ũĩ ruti wa karĩndĩ ngũkorete kanitha Sunday na ithuĩ twarĩ atandatũ ngari-inĩ na twathiraga tũkĩũragĩrĩria tũcoke tũgũkore kũu ũikarĩte ũũ kanjũ ũikarĩte kũu ndarĩ mwenyeji ndarĩ wika kũu wamenyagĩra kũ niĩ nĩ Sunday nĩguo ndekĩrire tiki wa karĩndĩ warĩ ikanga. Hapana, ti ndarĩ ikanga. Nĩkĩ? No kũmenya, no kĩheo kĩa Ndua mwanya. ciaumire ti kĩheo wakarĩndĩ kĩheo gĩa kũmenya ruti. Ĩni, Ti inyuĩ kĩheo. mwarĩ igana ngari-inĩ? Na by the way, na ndirĩ ndona ũgĩkĩra kamũndũ karĩa ka nguo. Aca, niĩ ndaumire gwakwa kĩndũ thaa ĩmwe-inĩ na nuthu. Thaa 3 ndarĩ kanjũ. Bata nĩ waiguire gũgĩtangathwo nĩ kanjũ. Ĩni. Yes. Ndakinyire mbere yanyu inyuothe. Wathire atĩa? Nĩkĩ? Ithuĩ ũmenye twathiĩ kwanja niĩ ndathiĩ Kwanza afu niĩ niĩ nĩ nyendete gũthiĩ ngari-inĩ ndĩ wika, njiguaga ndĩna therapy. Niĩ njiguaga niĩ ndetagĩrĩra thimũ yaku ũtũrie mwaingĩrĩra ha. So hingũragĩra gĩcicio, ngacoka ngekĩra rwĩmbo. Wega. Rwĩmbo rwega. Thiaga gĩkambaga, you gotta see, you gotta see, you gotta know. Ndaigua wega. Ngahũtha. Atarĩ na SPD. Mwĩhoko wake wothe wĩ Ĩgũthiĩ. Kagana, kagana, 120, kagana, 120. Arabu nĩ Thika Road nĩ ĩrĩ cama nĩ hua overtake undertake za za ũthiaga ta nyoka. Sande nĩguo ndamenyire we wĩ mwaki. Hau nĩho ndakũrutĩire ngobia. Niĩ ona ngĩonaga kata ingĩthiĩ nginya safari ndarĩ ndathire nginya kanjũ by the way. Ndirĩ ndona ũguo niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ruti kũringana no nomenya rĩu mũndũ nĩonaga akona atĩrĩrĩ twathiĩ hana twahũra kuo no Kana mwarĩrĩria. kanitha ndũrĩ Thika Road. Nĩ na thĩinĩ nĩ kũndũ na kũu thĩinĩ. Kanitha ndũrĩ Thika Road. Ndani ndani kabisa. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ gũkũ wakarĩndĩ ndamũkora apakĩte gakari gake ũũ nginya ndona tarĩ maheni. Ndietĩkagia nĩwe ndakora kanitha. Makauga Tondũ cuka. nĩtumire rami. Twaingĩra na Na corrugation. kũu thĩinĩ kũndũ kũraihu thĩinĩ. Twaingĩra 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 tũgathiĩ tũkarũgama tũkorĩrĩria. Kanitha wĩkũ? Kanitha wĩha. Rĩu ngĩcoka gũkinya rĩu atĩ rĩu nĩ ũrahũrĩrwo wĩrĩre karwĩmbo. Wakinya hau handĩkĩtwo rĩ, wakarende hapana. I'm a genius. Genius, I'm a genius. By the way, ndĩ cukuru ndarĩ mũgĩ, tene ndarĩ mũgĩ. Ai wenda ũrĩ wanjĩri wathomeire international. Niĩ ndĩ andũ rĩrĩ wakarĩndĩ, niĩ ndĩ amwe a rĩrĩ. Niĩ ndĩ arĩa rĩrĩ. Ndiathomire international, ndathomeire national. O, nĩ national. We nĩwe wathomithagĩria international. No, niĩ nĩ ndathomithagĩria international. Niĩ ndĩ ciana iria rĩrĩ, mwarimũ ahĩtũkagĩra akinya harĩa ndĩrĩ, tũgĩka kĩgeranio akarũgama, akambia kuga atĩrĩrĩ, ndamũne karatathi o rĩu na hena andũ mambĩtie kwandĩka takataka nonsense. Karigwo atĩrĩrĩ, narũgamĩte haha. Niĩ ndathomire. Nimewapea karatasi sahi na kuna watu wanaandika matope matope matope. Akarũgama haha, andũ othe makamenya kamonde. Kuna watu wamemaliza sahi na nisijamaliza kupeana hata karatasi. Andĩkĩte matope. Nĩni. I mean, I was a good student. Coka ũkarĩkia mathabu ũgacoka ũkona he mũndũ wambia kũhoya karatathi ka ngirabu na we nĩ ũrĩkĩtie kĩgeranio. Ndũnona handũ. Hatirĩ handũ karahũthĩka. Karahũthĩka, ũkarigwo, ja. Ũkarigwo, hi. Ja. Ona wakora hena kĩũria kiuma na mahĩtia na mwarimũ akamwĩra mũrũge no we nĩ ũkuonete anja. Wonete nginya anja. Ĩthĩ niĩ ndarĩ sawa. We nĩ wamenyaga mahĩtia mau ma kĩgeranio-inĩ? Ndakoragwo between namba 1 na namba 3. In fact niĩ cukuru ngoretwo ndĩ prefect throughout. Atĩ? Yes. Prefect? Ĩni. Niĩ ndarĩ namba 33 na twarĩ kĩrathi kĩarĩ 50. 33 nĩ yatũmire baba angũrĩre kĩratũ. Nĩkĩ? Njagĩte gũka kĩrĩa 46. Njindĩte andũ ana ndakĩragwo no wega tondũ ona acio ana rĩ. Niĩ ndagĩcindĩte mũndũ ũtokĩte. Rĩu nĩ niĩ ndarĩ mũũgĩ mũciĩ my sister wĩtagwo Wanjirũ. Orĩtio nĩ baba uma namba cigana? 109. Agĩmwĩta ng'ombe. Ng'ombe ĩno. Arĩ 109. Kĩrathi kĩarĩ na 111. Cindĩte rĩ. Niĩ akĩrĩ mũthomu biũ mũciĩ. Niĩ hata kĩndũ itageretie wakarĩ. My sister arĩ 109. Ona ithuĩ twagĩthekire aya. Baba nĩ abu nĩ baba rĩu nĩ mũraihu. Na kairĩtu kaigana ũũ. Ũka Wanjirũ. Uma namba cigana mũhingire ĩ. Uma namba cigana. Arĩ karamũrora ũũ. 109. Agũthirwo. Ng'ombe hera haha. Akĩrĩte ndaiguĩte kũria baba kaingĩ katũtũkĩtia. Ũtirĩ genius. Tondũ kwanyu Mami anjĩrage atĩrĩrĩ, niĩ kwanja mathabu. Mami anjĩraga niĩ mathabu ndanyitaga kũnyita. Nake baba gĩthũngũ ũngĩ akauga ndanyitaga, niĩ ngamũria kaĩ niĩ ndarĩ ndu. Katũtũkĩtia. Inyuĩ nĩ inyuĩ aciari aitũ. We nĩwe mũgĩ. Ĩni, niĩ gwitũ. Niĩ ndeka KC ona itagĩtĩkirie kĩrĩa ndanyitire KCSE. Wagĩire kĩ? Tigana nakĩo. No nĩ kwagĩire celebration mũciĩ. Gũtakiumĩte kũgĩte ta ĩyo. Okay. Nginya gĩcagi gĩa gwitũ. Reke tũtigane nawe. Ĩ. No ũmenye atĩrĩrĩ, ndanyitire. Ĩ mĩrĩ wanyu. Mĩrĩrĩ. Mĩrĩ na nĩwe mũkũrũ. Nĩwe twarorete igũrũ ngĩtuoneria bata wa gĩthomo. No rĩu mĩrĩ thĩna wake nginya twarĩ nĩ ahũtaga. Mĩrĩ agĩikagia nginya ngima mũhuko agĩthiĩ cukuru. Nacemanagia nake akĩmĩnyora na form 2. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mairia. Athiĩ handũ haraihu mũno secondary. Tondũ kũbũnda gũtingĩahotekekire. Arĩkia 8 rĩ, ainũkia arĩ na one one ndiũĩ kana nĩ 112. 112 no nĩ gũtiaga gũtiaga o itũra o kaunti gũtiaga cukuru kĩrĩa mwarĩ kĩaragwo nĩ cukuru ici ingĩ rĩ ũgoka ũgathoma. Hena cukuru ĩmwe ĩteagwo ciothe. Ĩtagwo Ndĩrahike. Ndĩrahike, Ndĩrahike. Ĩĩ. Bring me up I get married. Ĩĩ, rĩu my sister Eka agĩtwarwo KCP akĩgĩa? One, ndiũĩ kana nĩ 112. Out of? Out of 500. Out of 500. Ti 700. Eh? My second born, our second born. Our second. Oti mai. Nĩ awa. Awa. Muthoni, Muthoni. Muthoni rĩ, Muthoni no nĩ arĩ, nĩ Muthoni witũ nĩ nĩ ũrĩa wa wa mũbira woragĩra iraka-inĩ. Ithuĩ by the way tũciarĩtwo tũrĩ ogĩ nĩ mathĩna tondũ ũrĩa kũrĩa mũciĩ rĩ meciria ma mami ma kĩrĩa tũrĩrĩa nĩwe wĩna mũcukuru. Kĩrĩa mami nĩwe abatiĩ gwĩciria tũrĩrĩa kĩ no rĩu maũndũ mau nĩ matũkinyĩrĩire ũkona rĩu reke ndeithie gwĩciria ndeithie mũkũrũ na ũkewĩrĩte tondũ nĩ twaĩ nĩ tũrainũkire na tũtinarĩa rĩ ũmũthĩ tũkwaga kũrarĩra. Second born agĩire kĩ? Acio nĩ ageririe. Agĩire? 140. Rĩu tũgĩũka ũguo ũrĩa ũrĩa ũmumĩte thutha Third born. Third born rĩu agĩkinyia merĩ. Haiya tũkĩona mũciĩ nĩ kũriuma ũndũ mũciĩ nĩ kũrĩoneka ũndũ haiya rĩu gũngĩũka We nawe? nĩ ndĩ wa kana Ũkĩgĩa. Niĩ ndakinyirie 250 nona we kwanja 250 nona rĩu nĩ gatagatĩ nĩ ndaciuna maya matano marĩa ũguo niĩ ona ĩgĩũka rĩ average niĩ ndataragĩrwo ti pua na ti kireba average ũndũ ũcio watũmĩte ngoce Ngai atĩa average Wagũrĩirwo kĩ? Atĩ Wagũrĩirwo kĩ? Ndambire ngĩamba ngĩũrio ndĩrenda cukuru ĩrĩkũ no no ndacagũrĩte ngĩra baba no ũndware either Alliance o ndware Alliance kana kana nĩndaigua arĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Mang'u endaga genius Tawe. Ndorio kĩrĩa ndĩrenda gũtuĩka ngamera ndĩrenda gũtuĩka ngaina no ndorio nĩ ndũ ĩyo ngamera we bata nĩ ngaina baba nĩ ndĩrenda gynecologist nĩ rĩtwa rĩangenagia. Warĩ na 250k? 251. Ngĩtwarwo ĩngĩ Wathire kũ? Ĩtagwo Mũnyaka kũu nĩ kwa nĩ kũu nĩ cukuru ya andũ athomu. Ĩrĩkũ? Mũnyaka Secondary School ĩ harĩa ũgĩthiĩ na engineer ngĩthomera kũu rĩu kũu ndaingatagwo nginya ndĩikang'a gũtiuma mũthenya wa kũingatana no niĩ principal andoraga kona we no irio cia na ndarĩ na appetite ta mũndũ ũrĩhĩte ndaingatagwo ndaingatagwo ma ta mũndũ ũrĩhĩte ndarĩ kũrĩa ndarĩaga nginya principal anjĩra we we na ũrarĩa ta mũndũ ũrĩhĩte bithi we ndakĩingatagwo mũthenya wakwa ndĩika ũtuĩka ũcio kamonde nĩ akainũka ndiataranagĩrio na aya angĩ tondũ ingĩorire ũritũ ithuĩ nĩ twathoma na mami ũũ ũthiĩte tũgacoka nake agoka akanjarĩrĩria Akarĩma. Aya ti akarĩma akanjarĩrĩria ngarekwo thikũ igĩrĩ ngaingatwo ningĩ tũgoka na mibara ya mũnyaka ndagaga ngĩthoma ona atangĩrutaga wĩra ta kũnjokia cukuru twatũra ona ndangĩmwĩrĩte tũcarika nyũmba hakuhĩ na cukuru ũtige kũrĩhaga thate tũticarie kanyũmba kana ũcarie mũrata waku cukuru kwĩna cukuru ĩ ũgaikaraga haha ĩ ndaingatwo ũkanjokagia niĩ ndakĩnogetio nginya gĩthomo nĩ kũingatagwo niĩ nginya ciana ciake nyingataga umelipa oria nĩ deskmate umelipa na ngona na nĩma nĩ batiĩ gũcokia tondũ ndĩrarĩa irio ciao iria marĩhe. Sawa, nĩ ũguo. Hau nĩ rwĩmbo rũu rwa njianyi rwatũma ndiũĩ kana nĩ Ngai nĩ anyonaga ndĩ thiri-inĩ aigua Niĩ maũndũ marĩa niĩ ndingĩhota gũtambũrũkĩra. Nĩ mathaa ma ndagĩtarĩ. Mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara. Aigio jiani andũ matũhe rũgano nĩ kamonde. Gĩtarĩ mambo. Wana atĩa? Nawe nĩ wanogokera oho. No ndanogokera ho. Ah, karibu sana. Ambe ũgeithie mũthikĩrĩria witũ. Nĩguo. Tũĩ nĩ agwetereire na njĩra njega. Okay, thank you mũthikĩrĩria wa Inooro FM ngwĩciria nĩ wakena ũguo ndakena onaniĩ o harĩa ũrĩ geithĩka na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Oya mbairũ na karatathi tũmenye andũ mararwara nĩkĩ, andũ maraga kũhona nĩkĩ, nĩkĩ tũcenjetie, nĩ barabara irĩkũ tũcenjetie. Kuma hau tũmenye atĩrĩrĩ, mĩaka nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ mĩaka ĩrĩa enayo nĩyo agĩrĩirwo gũkorwo akĩ kuhakuhĩhia kana kuongerera. Hama tũtindĩacenjia tondũ Dr. Milka Irũngũ wĩra wakwa nĩ gũthondeka nake Ngai akahonia. Amen. Yeah. Thank you. Thank you. Karibu. Kwenda tũthome kĩ ũmũthĩ? Taya tũthome ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na nĩkĩ kĩratũma andũ marware na nĩkĩ kĩratũma andũ matikahone. Na tondũ ingĩ kaingĩ almost andũ aingĩ maigaga twagaga kũhona tondũ mũrimũ ũcio, tarĩu andũ moĩ mũrimũ ta wa diabetes ndũhonagwo, arthritis, mĩrimũ ya tarĩu mũrimũ ya high blood pressure, andũ aingĩ moĩ mĩrimũ mĩingĩ ndĩhonagwo, no gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonwo, tondũ mũrimũ umaga kĩinĩ, mũrimũ umaga harĩa kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ kaingĩ ona o mũthenya o mũthenya, nĩ ngeragia kwĩra andũ atĩ mũrimũ ti kuoywo woyagwo handũ, gũtirĩ handũ ũthiaga ũkarũgama stage ũkaigua wĩna arthritis, wĩna mũrimũ wa high blood pressure, wĩna mũrimũ wa diabetes. Mũrimũ nĩ kĩrĩa tũrarĩa ũmũthĩ. Na mũrimũ bado ngacoka ngongerera atĩ mũrimũ ti ta thukuru ĩrĩa kana gathiaga harĩa kakambĩrĩria gũthoma. Mũrimũ kĩrĩa wambĩrĩria kũrĩa ũmũthĩ gĩtigũkũhe result thutha wa wiki ĩmwe, gĩgakũhe result tondũ it's a process, nĩ gakũhe thutha wa mwaka ũmwe. Okorwo nĩ ũrĩaga ũkaga kũ balance kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa ũranyua, thutha wa mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ nĩ ũkambia kũigua signs na mũrimũ wa arthritis, na mũrimũ wa arthritis nĩguo wa marũngo, wa cukari, wa high, wa gũteng'era thakame, kũringana na kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. Koguo haha mũndũ ũyũ ararwara nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ gwĩkĩra barabara thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Na tũrekĩra na kĩ? Tũrekĩra na kwaga kũrĩa wega, kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa ndagĩtarĩ? Kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire he mũndũ wothe, na ti mũndũ mũgima, ti mũndũ wa gatagatĩ, ti mwana, mũndũ wothe wĩna muoyo o mũthenya o mũthenya. Ta rĩu nĩ njĩraga andũ kana ũrĩa kũrĩ mũndũ mũgima gũthiĩ kahinda kanene agĩgũthiĩ maita matatũ maita mana, kana ona kana karĩa kanini, kana karĩa kanini karathiĩ maita matatũ kana maita mana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ kararorerwo maĩ, nĩ kararorerwo indo iria kararĩa, na makĩria nginya ũhoro wa gũkoma. Koguo kũrĩa wega rĩ, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo ũmũthĩ ũhote gũkĩmenyerera na ũhote gũkĩhũthĩra kwagĩrĩire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩa wega rĩ, o mũthenya o mũthenya rĩ, we nĩwe ũtũmaga, we nĩwe wĩrigagĩrĩria kũrwara mĩrimũ. No rĩrĩa warĩa ũru rĩ, we nĩwe ũhingũraga njĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩguo ũrware. Koguo ũkorwo wa kũrĩa ũhoro wa kũrĩa wega, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ njĩraga andũ ũhoro wa maĩ. Maĩ maya rĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũnyua ngirathi cigana? Wagĩrĩirwo kũnyua ngirathi 8. 8 glasses. 8 glasses a day. Na maĩ ma ngirathi 8 rĩ, ndũrerwo marĩe oro ndũrerwo manyue ngirathi 8 hamwe. Okorwo nĩ kĩroko mũthenya o mũthenya rĩ, wokĩra rĩ, ambĩrĩria na maĩ, tondũ tũmbĩtwo na kĩndũ tũrĩ othe, gĩtonga mũthĩni kana karĩa harĩa street-inĩ, tũmbĩtwo na kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ gĩtagwo cells. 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 Cells ici cia mwĩrĩ rĩ, nĩcio cikuĩte tissues, nĩcio cikuĩte nyama, nĩcio cikuĩte organs iria ũkaigua mũndũ ena kĩgataigo, ena ngoro, ena ini. Haya, o thigari ĩno ya mwĩrĩ rĩ, nĩyo ĩkuĩte system ĩno tũrathiĩ nayo ĩrĩa kuma haha ĩthiĩ harĩa hangĩ. Koguo thigari yaku ya mwĩrĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamĩambĩrĩria kĩroko na maĩ mararu, kana na kaingĩ njĩraga mũndũ nĩ maĩ mararu, ti maĩ mahehu na ti maĩ mahiũ, nĩ maĩ warm. Maĩ maya warm rĩ, hĩndĩ wambie mũthenya waku wa karĩndĩ na maĩ mararu rĩ, kana hĩndĩ wambie mũthenya waku na maĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ magũgũteithia ũhoro wa gũthambia gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Namba yake namba namba Ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũthambia thakame yaku na mĩkiha. Maĩ marĩa, maĩ marĩa mũndũ ũranyua maĩ rĩ, mũndũ ũranyua maĩ ngirathi 8 o mũthenya rĩ, hĩndĩ wambĩrĩria bado na maĩ marĩa rĩ, nĩ magũteithia thigari ciaku, that is white blood cells, iria cihotaga kũrũa na mũrimũ, cikorwo ci active kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩraingĩra mwĩrĩ witũ. Macio nĩ maĩ. Bado maĩ macio nĩ magũteithia mũndũ ũyũ Ũraikara kahinda almost tuge ta rĩu wiki, thikũ ĩmwe kana thikũ 2, atarĩ kahinda gaka kanene. Mekuo. Ũgakora mũndũ arĩ na kahĩ mũthenya ũmwe kana ona mũthenya, mĩthenya 2, ona kana mũthenya mũgima tathi kahinda kanene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ marĩa rĩ, nĩ marateithia mũndũ ũrĩa gũthiĩ kahinda karĩa kanene. Bado rĩ, maĩ maya rĩ, thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, na nĩ mũndũ wothe rĩ, mũthĩni, gĩtonga, mũndũ wa gatagatĩ-inĩ rĩ, tũrutaga thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ gĩko na njĩra 2. Njĩra ĩmwe nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathithina. Sweating. Yaya. Hĩndĩ wa kerĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda gaka kanini. Maita maingĩ ũngĩkorwo ti mũrimũ wa cukari ũragũcema, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda gaka kanini. O frequently, frequently. Itiguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda gaka rĩ, no nginya ũngĩthiĩ ũngĩkorwo nĩ ũnyuĩte maĩ. Ũtekũnyua maĩ. Ũtakũnyua maĩ, andũ acio nĩ ũgũkora mũndũ ũcio kahinda gake kanini nĩ ũgũkora gakoragwo kena kara ya ngirini, ya yellow, Yellowish. ya turungi, indo ta icio. No hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda ũranyua maĩ rĩ, o mũthenya o mũthenya, na ũkanyua ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ ũgũkora ona Kahinda. gaku nĩ gatheru kahana maĩ macio. No hĩndĩ ĩrĩa wambie kuona nĩ gacenjia kara, menya ona higo yaku ndĩraruta ũrĩa kwagĩrĩire. Hena andũ matathithinaga. Nĩguo. To nginya. Ya, to nginya. Haya, mũndũ ũtathithinaga rĩ, nake korwo nĩ arathiĩ kahinda gaka kanini maita maingĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathithina rĩ, ũngĩona mũndũ agĩthithina rĩ, nĩ ũgima wake, mũndũ ũcio nĩ ahota kũ balance kĩrĩa ararĩa na kĩrĩa aranyua. Koguo ũngĩkorwo ndũrathithina rĩ, no nginya ũkorwo ũkĩnyua maĩ nĩguo ũthiĩ kahinda karĩa. Na maĩ maya mũndũ ndĩrera mũndũ anyue kana ndĩrera andũ manyue rĩ, ndũkanyue maĩ ngirathi ici 8 atĩ wambe ũnyue 4, 5 hamwe. Maĩ maya warokera ngirathi 2, ũka make sure nĩ ũra Nĩ nĩ wa nĩ wa take break, nĩ wa ah. take break. Ũkoya ngirathi 1, ũkanyua ngirathi 2, ngirathi 1, nginya makarĩkia ngirathi 8. Mũndũ ũcio hĩndĩ yanyua o ũguo rĩ, nĩ gũkorwo indo iria ararĩa o mũthenya o mũthenya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tuge nĩ example nĩ ekĩrwo ta protein mũthenya rĩ, irio iria nĩ cigũthĩka. Mũndũ ũrĩa no arĩthiĩ kahinda kanene, tondũ maĩ nĩ marateithia mwĩrĩ wake thakame ĩcere kwagĩrĩire, na mwĩrĩ wake nĩ ũra mwĩrĩ wa mũndũ ũgima ũrĩa wa mwĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ akorwo nĩ ara balance kĩrĩa ararĩa na kĩrĩa aranyua. Koguo number one nĩ maĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Number two, ũhoro wa exercise. Exercise. Tarĩu hau nĩ twaigua kamware atwĩra ũrĩa mathiaga magĩcoka. Ĩyo nĩ exercise njega Nĩ mũno. tizi. Nĩ tizi ciarĩ njega mũno mũno mũno, tondũ in nowadays nĩ gũkora wa karĩndĩ tũrahũthĩra kaingĩ ngari citũ. Twathiĩ twakinya wĩra-inĩ nĩ lift, gũtirĩ handũ twathiĩ stairs-inĩ. No nĩ wakwa andũ a tene rĩ, twathiaga, andũ mathiaga magũrũ. Mũno. Koguo atĩ andũ a tene rĩ, different ya andũ arĩa tena thaa ici nĩ kĩ? Nĩ kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua. Koguo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ maku rĩ, exercise ya mwĩrĩ waku nĩ mataga a lot. Ya number three, ũhoro wa kĩrĩa ũrarĩa. Ta Tondũ recommend rĩrĩ exercise ta 2 ũguo mũndũ angĩka na agĩka comfortably rĩngĩ nginya wĩ wĩra-inĩ kana ũrĩ o hau haku mũciĩ. Haya, exercise ĩrĩa njega mũno mũno rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrawalk ũtakuĩte kĩndũ. Walking. Walking, just walking, eh. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrawalk rĩ, nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩrĩa ũrawalk no ũkore andũ barabara makĩaria, magĩka kaũndũ, ũgũthiĩ meciria maku makĩtahagwo acio magwĩkaga atĩa. Ĩyo nĩ exercise Nginya ya meciria, nginya ya meciria, nĩ ta therapy nginya ya mwĩrĩ waku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrawalk rĩ, o mũthenya o mũthenya rĩ, at least mwĩrĩ waku no ũngĩkorwo wĩna maguta, onokorwo mwĩrĩ waku wĩna cholesterol nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ndanyuaga maĩ, mũndũ ũcio nake ndĩagũthithina. Koguo na exercise-inĩ rĩ, ĩno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathithina rĩ, na exercise ti gũthambia indo, ti kũrĩma, ti kũruta wĩra. Exercise nĩ kũwalk. Walking. Walking na mwĩrĩ waku thakame ya nĩ ĩracera kwagĩrĩire. Koguo walking nĩ tuge nĩyo the best. Onakorwo no kahora, eh? Onokorwo nĩ To nginya kahora. atĩ ũthiĩ na ihenya. To nginya ũthiĩ na ihenya, na ti gũkua tuge atĩ nĩ wakua thara arĩa matwĩraga kana nĩ gũkua kĩmũrigo kĩnene. Aca, hĩndĩ ĩrĩa ũra walk na magũrũ maku. Yeah. Wow, ũti mũndũ ũtangĩka exercise ĩyo nĩuga gũtirĩ kĩndũ ĩretia. Na nĩ nĩwe. na nĩ simple mũno, tondũ nĩ gũkora tarĩu andũ a tene rĩ, ciana cia tene rĩ, twathiaga thukuru nĩguo akamũtia akiuga Na ũrĩa ũrĩa kwanza nĩ mũndũ- handũ haraihu. Handũ haraihu, na nĩ ũkuĩte mabuku, hĩndĩ ĩyo wĩna kĩraka na gũkũ thutha no gĩkũritũhĩire. Koguo hĩndĩ ĩyo ũreka exercise nĩ maũndũ maingĩ. Na wakora hĩndĩ ĩyo tene nĩ wakoraga andũ nĩ maroraga arthritis, nĩ maroraga high blood pressure, nĩ maroraga diabetes, nĩ maroraga mĩrimũ mĩingĩ mũno, but andũ acio nĩ mahonaga na ihenya. No rĩu- No rĩu rĩ, andũ marekururia nĩ ũndũ wa kĩ? Ciana iroywo hau nja na mbathi. Ziro hau nja na mbathi. Na ikadropwo na mbathi na hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ, na kĩrĩa tũramekĩra juice-inĩ rĩ, wakoraga Tene ithuĩ twarĩaga gĩtheri kuma Monday nginya Sunday. Gwakwa twarĩa ngima ya ndiũ kana mwakorere inyuĩ ĩyo ya ngũnja gũtũ, ya waru manyeni. Thaa ici rĩ, kana gakao nĩ mbathi hau thĩ gagekĩrwo mũgate wa Blue Band, sausage, indo ta ici tũtirĩga no njũ, no nĩ ũrabatara kũ balance. Koguo akwa different ya andũ arĩa harĩa mbere rĩ na thaa Na ici rĩ, rĩu. Nĩkĩo ũrakora mwana kuma tene tũĩ mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ya high blood pressure, mĩrimũ ĩyo yothe rĩ Nĩ andũ. Nĩ andũ akũrũ. No rĩu? No rĩu kana nĩ karaciarwo na cukari, tondũ kĩrĩa mũciari akuĩte kana karĩ kĩrĩa ararĩa rĩ, kĩrĩa ũrarĩa njigaga ũguo hana nĩ kĩrĩa we ũrĩaga. Watwĩra ndagĩtarĩ mũndũ ndakanyue maĩ mahiũ na ndakanyue mahehu Anyue mũno. mararũ. Lukewarm water. Lukewarm. Wageithio nĩ nyico wa magomano. Ndagĩthĩka. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩu. Okay, ndagĩthĩka. Yeah, koguo wakora atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrarĩa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩo kĩratũma ona kana karĩa ka kana karĩa ka mweri rĩ, kana karĩa karaciarwo na diabetes nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũciari ararĩa Tondũ agakuĩte. kĩrĩa mũciari ararĩa nĩkĩo aheaga mwana. Nĩkĩo heaga mwana. Koguo we are what we eat. Ũguo tũhana kamũndũ, ũguo hana nĩkĩo ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga. Tita ndĩaga ũndũ rĩrĩ akarindi no ndĩaga, no niĩ nĩ ndembeaga mũno magũrũ anyway. Mũno, No nĩ mũno. gũthiĩ mũno magũrũ eh da thaa 6 mũthikĩrĩrie tigaite ndagĩka 15, karamu na karatathi nĩguo ndagĩtarĩ Milka Irũngũ akĩrĩkia na ithuĩ, tũkorwo tũthomete kanyamũ na mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwĩgwo mĩrĩre mĩega. Nĩguo. Yeah. Koguo wakora atĩrĩ, in nowadays rĩ, wakora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya mĩaka 30 rĩ, nĩguo thigari ciaku cia mwĩrĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩguo makĩria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩcoka harĩa magomano-inĩ ma njĩra ũrore kĩrĩa ũrarĩa, kĩrĩa ũranyua. Na harĩa mbere nĩ twaiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa thigari ya mwĩrĩ. Thigari ĩno ya mwĩrĩ rĩ, ĩraga kĩ? Ĩraga kũ balance cukari ũrĩa, cumbĩ ũrĩa, maguta marĩa, ona kĩrĩa gĩothe tũrarĩa. Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, tũrabatara gwĩkĩra nutrition gap. Kĩrĩa ũrarĩa rĩ, make sure nĩ ũrarora na nĩ ũra make sure kĩrĩa ũrarĩa rĩ ti kĩndũ ũrathiĩ kũgĩra nja wa bũrũri, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Available. Okorwo nĩ matunda maya rĩ, nĩ kũ balance kĩrĩa ũrarĩa. Okorwo nĩ ngano ĩ, okorwo nĩ cukari ĩ, okorwo nĩ iria rĩrĩ rĩ, make sure ndũrarĩa o mũthenya o mũthenya, nĩ ũra balance. Yeah. Auga nĩ kĩ mĩaka 30 eka? Aya, mũndũ akinya mĩaka 30 rĩ, haya, hĩndĩ wakinya mĩaka 30 rĩ, cells ciaku kuma wĩna mĩaka 30 gũthiĩ rĩu na igũrũ nginya 100, thigari kĩrĩa ũrarĩaga wĩna 20s, hau nĩho kĩambagĩrĩria kũrutĩra wĩra. Ũngĩkorwo ũramenyete cukari mũingĩ, ngano nyingĩ, iria rĩingĩ, maũndũ ta macio, na ndũreka nginya exercise, nĩkĩo ũiguaga mũndũ ũcio nĩambia kũigua niĩ ndagĩtarĩ ndiranogagĩrĩra, no nĩndambĩrĩria kũnogerera, no mbere ndũranogera, tondũ cells cia mũndũ wĩna 30s na mũndũ wĩna mĩaka mĩnini citihanaine na cia mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ. Thigari cia mũndũ wĩna mĩaka mĩnini nĩ cikoragwo active kũrũa na mũrimũ ũngĩkorwo nĩ ararĩa kwagĩrĩire na nĩ aranyua kwagĩrĩire. Reke ngũrie kĩũria. Mũndũ mũkũrũ nũ? Aya, mũndũ mũkũrũ rĩ, mũndũ tuge mũndũ akinya mĩaka 30 bado. Naigua. Ĩ ndagĩtarĩ, tũtingiuga ũguo. Mũndũ mũkũrũ nũ? Mũndũ mũkũrũ wakinya mĩaka 30 rĩ, na Nĩkĩ? tugaga in term of health, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mĩaka 30 rĩ, kĩrĩa ũrarĩaga wĩna 20s ũguo rĩ, wĩna mĩaka 10 rĩ, nĩkĩo gĩũkaga haha na nĩkĩo ũkora haha wĩna 40s, 50 rĩ, nĩ ũigua mũndũ ũcio nĩ aremererwo nĩ high blood pressure, nĩ aremererwo nĩ arthritis, nĩ aremererwo nĩ diabetes. Nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩrĩa ararĩaga tarĩki ũrĩa ũmũthĩ, kĩrĩa tũkũrĩa ũmũthĩ rĩ, gĩtigũtũhe result thĩinĩ wa wiki. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ gĩgũ take time, gĩgũ take a process. Kĩndũ kĩu kĩa mũndũ ũcio nĩ akwagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ, nĩ akwagĩrĩirwo kũrĩa itunda, nĩ akwambĩrĩria nĩ gũthithina, nĩ akwagĩrĩirwo gũkorwo agĩka exercise, no gĩtiratwarana ũguo. No rĩu thaa ici rĩ, in nowadays, thĩinĩ wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa mĩrimũ rĩ, ndũrokanĩra na ũkũrũ, ũrokanĩra na kĩrĩa ũrarĩa. No hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩaka ĩno 30 rĩ, 30. 30 rĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora diet itũ makĩria, tondũ nĩguo gũkora nĩguo majukumu maingĩra, nĩ ũrarenda mũciĩ, nĩ wagĩa mũciĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo majukumu maingĩra, ndwarĩhaga school fees, nĩ wambia kũrĩha school fees. Koguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mĩrĩre itũ makĩria, na nĩguo bado gũkora haha nĩguo mũndũ ambatĩrio handũ warĩhagwo 500, warĩhwo 600, nĩ wona cia chipo. Koguo akwa atĩ hĩndĩ Craving. Yeah, nĩ wakora hĩndĩ Kanyama kũnunga wega gagĩtararĩka ũguo gachoma. Koguo akwa atĩ mũndũ ndagĩtarĩ, mũndũ agĩrĩirwo gwĩcokeria ngatho atĩa, wagĩrĩirwo kũrora kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. Koguo haha 30s rĩ, nĩho tũratera mũno makinya ma bara, na haha 30s nĩho ũra reflect nginya mũndũ wĩna mĩaka 60, mĩaka 70. Mũndũ ũtarĩ thaa ici ũguo kwĩna heho, andũ mena ruo mũno mũno rwa marũngo. Hĩndĩ ya heho. Nĩ ũndũ wa heho. Hena mĩrimũ ĩkoragwo ĩkĩrurumũka mũno rĩu hĩndĩ ya heho. Nĩguo. Ta rĩu ũguo kũhana noguo tũraingĩra July. Kwĩ andũ mena ruo mũno, andũ aya aciari aya mena arthritis, nĩguo mũrimũ wa marũngo. Andũ acio nĩo marigua science cia kũhiũha hiũhĩrwo magũrũ, kũganda, kũigua indo ciramatamba na joint ciao, tondũ already nĩ cirĩkĩte nĩ arthritis. Ũcio nĩ mũrimũ wa marũngo. Hĩndĩ ya heho yahutia hau, mũndũ ũcio agakorwo na ruo. Mũndũ ũcio akorwo na ruo rĩ, nĩ egũkorwo nginya risk ya kũgĩa high blood pressure. No nĩ ũndũ wake, angĩkorwo nĩ arĩa kwagĩrĩire rĩ, na kũnyua kĩrĩa agĩrĩire rĩ, ruo rũrĩa tũngĩgĩkorwo rwĩho. Rwĩho. Na nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ andũ mararemererwo mũno nĩ ũndũ wake nĩ kĩrĩa mũndũ kũrĩa. ararĩa, kĩrĩa tũrarĩa. Harĩa kũrĩa nĩho kila kitu. Harĩa tũrarĩa kila kĩndũ. Tondũ nĩ ũkora atĩ nyamũ ĩrĩa ĩ gĩthaka wa karĩndĩ kana mũthikĩrĩria wa Inooro FM rĩ, mũnyamũ ĩrĩa ĩ gĩthaka yagaga kũrwara arthritis nĩkĩ? Nĩ ĩrĩaga manyeki kũ? Ĩrĩaga manyeki na mahuti. Na mahuti. Na gũtirĩ handũ ĩgathiĩ ĩhiũhĩrio maĩ, gũtirĩ handũ ĩkĩrwo ĩna soda, gũtirĩ handũ ĩgathiĩ ĩkĩrwo ĩna gacohi atĩ ũmũthĩ nĩ kũnyua kamũratina, atĩ nĩ ũkũnyua kĩndũ, atĩ nĩ ũkũnyua ngirĩci, atĩ nĩ gũthiĩ atĩ nĩ yathiĩ kũruta roko. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua nyamũ ya gĩthaka ĩgĩka ũguo, tondũ wake nyamũ ĩrĩa ya gĩthaka kĩrĩa yatigĩirwo nĩ Ngai ona ũmũthĩ nĩ ĩrĩaga. No niĩ nawe na mũthikĩrĩria nĩ twacenjirie kĩrĩa tũrĩaga na kĩrĩa tũnyuaga. Koguo ndũkaigua thibitarĩ ya diabetes kũrĩa mwena wa Murang'a kana Nakuru, atĩ kana mwena wa Nyĩrĩ ya nyamũ. Ya nyamũ. No cia andũ cirĩthiaga na mbere na kuongerereka. Nĩ ũndũ wa kĩ? Twamba kũmenya kĩrĩa kĩratũnina kana kĩrĩa kĩratũma matukũ maitũ makuhĩ nĩ kũrĩa. Nĩ kĩrĩa tũrarĩa. Tũrikomendere rĩrĩ diet ya rĩngĩ, twĩna andũ aingĩ akũrũ mĩciĩ, tũrakorwo tũkĩmarora, angĩ mena arthritis, angĩ mena mĩrimũ ngũrani, na mũciari ũcio rĩngĩ rĩu thibitarĩ ndĩramũteithia anymore, so atigĩirwo diet. Mũndũ ta ũcio angĩkorwo akĩheo kĩ, nĩ irio irĩkũ angĩkorwo akĩheo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũ-sustain kana kũhoria ruo rũu? Nĩguo, okay, mũciari ta ũcio, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ abatara gũkorwo agĩtĩkĩrwo kĩa mũno mũno mũno, tondũ tuigaga a happy family nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona bũrũri witũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, maya mangĩ maya mangĩ mangĩ nĩ makwĩiga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũrĩa akinya mĩaka 50 rĩ, na nĩ akinya mũciari 40 gũthiĩ na mbere 50 rĩ, nĩguo kwa majuku nĩguo mathira, nĩguo bado mũndũ agĩrĩirwo ningĩ bado gũcoka haya magomano-inĩ ma njĩra, arĩe kĩrĩa agĩrĩire. Ũndũ wa mbere, maĩ marĩa maji bado. O maĩ marĩa. Cũcũ ũcio wĩ mũciĩ nĩ ambe anyue maĩ. Anyue maĩ. Na maĩ nĩ mateithagia nginya horo hĩndĩ ĩrĩa twarwara, tũrwaraga na thĩinĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwaraga, arwaraga na thĩinĩ, no na nja nĩguo tũmenyaga joint ciĩna ruo. Mũndũ ũcio nĩ aigua ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake kana ngothi, gĩko gĩothe gĩtuonagia mũndũ ũcio nĩ mũrwaru na ngothi. Na hĩndĩ waga kũnyua maĩ, mũndũ wothe, ona angĩkorwo nĩ arora diet atĩa, ona ngothi yaku nĩ yonanagia. Nĩyonanagia. Ũkona mũndũ ũcio ngothi yake rĩ, he kĩndũ ĩraga ti theru, ti ng'emu. Ti ng'emu. Oya, koguo ũndũ wa mbere nĩ maĩ. Ha mũciari ta ũcio rĩ, indo iria tũrarĩa rĩ, ta rĩu tene andũ athuri a tene rĩ marĩaga ngwacĩ, ona atumia a tene ngwacĩ, ikwa, ndũma, indo ta icio, okorwo nĩ gũtherũkio nĩ ingĩ kũhĩhio. No andũ ici kamondi tũngiuga nĩ ũhoro wa kuiga example, okorwo nĩ gatũma kau rĩ, ũrenda gaikio tũmaguta-inĩ, okorwo nĩ kagwacĩ kau tũrenda tũikio maguta-inĩ, okorwo nĩ kigwa kĩu, ũgakora atĩrĩ, kĩrĩa tũraga rĩ nĩ kĩndũ kĩngĩoneka, no nĩ kĩndũ tũtangĩhota gũkinyĩra. Koguo mũciari ta ũcio ũkinyĩtie mĩaka ta ĩyo ya mĩaka o yothe rĩ, ona andũ aya anini rĩ, indo ici ciakorwo nĩ indo ta ndũma, indo ta ngwacĩ, okorwo kĩndũ kĩrĩa no nginya ũikie maguta, to nginya ũikie maguta-inĩ, no ũtherũkie na ũhĩhie. Tũrĩe natural. Tũrĩe indo natural. Indo in their natural form. Yeah, natural form. Then okorwo nĩ irio iria tũrarĩa rĩ, okorwo nĩ ngima, mũndũ mũciari ta ũcio na nĩ mũndũ wothe rĩ, reke gakima gakorwo ge kanini, nyeni cikorwo ciĩ nyingĩ. Portion. Ĩĩ, gakima korwo ge kanini, nyeni ĩkorwo ĩ nyingĩ. Haya, okorwo nĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, indo iria tũrarĩa o mũthenya o mũthenya rĩ, reke tũ make sure o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa irio ciaku kwĩna kĩndũ ta kakarati gĩthĩ, kĩndũ ta nyanya njĩthĩ, wacemania na ngwacĩ mĩkarie, wacemania na mwanga ũkarie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa kĩndũ gĩthĩ rĩ, kĩndũ kĩrĩa tuigire thigari ya mwĩrĩ ĩyo nĩyo ĩtũmaga, nĩyo ithuĩ, nĩyo ithuĩ tũtũmaga ĩrware na ĩkarwaria mwĩrĩ ũngĩ wothe. Thigari ya mwĩrĩ nĩ yendete kĩndũ gĩthĩ, harĩ athuri, harĩ atumia, mwena mũno wa athuri arĩa makaragia, tuge example, ũgakaria ngwacĩ ta ũmũthĩ, ũgakaria gakarati, Gakarati rũciũ. Ũgakaria gakanyanya ũguo, ona hinya wao wa athuri ũkoragwo wĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arakaria indo njĩthĩ. Koguo tondũ cells cia mũndũ wothe kana thigari cia mũndũ wothe nĩ ciendete kĩndũ fresh. That's why ũgũkora nyamũ ĩrĩa ndĩrarwara, tondũ o mũthenya yarĩa kĩndũ fresh, o mũthenya o mũthenya, yeah. Wow, ndehoka mũthikĩria witũ ena karamu na karatathi. Nĩguo. Na mũno mũno nĩ ũndũ wa kũmenyerera andũ acio twauga rĩngĩ mũndũ nĩaikangĩtie tũmĩaka, we wĩ mũciĩ nĩ ũtigĩirwo mũndũ ũcio ũkorwo ũkĩmũrora. Tondũ ndagĩka ta 7 ũguo itigarĩte, korwo ikĩhanda thaa 6. Tũrĩkie nawe ndagĩtarĩ, handũ ũraigua rĩngĩ no ũtũtarĩrie mũno makĩria, na mũno mũno nĩ ũndũ wa haha tũreta mĩrĩre mĩega. Nĩguo. Ũhoro wa mĩrĩre mĩega rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega harĩ mũndũ wothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩa wega, not even 95%, 100%, ndĩna hĩndĩ ĩrĩa warĩa wega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũhingaga gap, kana ithuĩ tũhingaga marima ma kũingĩra mũrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa ũru, ithuĩ nĩ twarikaga mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya mũndũ. Koguo ũhoro nĩ ũndũ wa ũhoro wa diet rĩ, rekei tũ make sure nĩ tũracoka harĩa magomano-inĩ ma njĩra. Okorwo nĩ indo ta ici rĩ, indo ta pomegranate tene tũiguaga nĩ ciateithagia athuri. Pomegranate nĩ kĩ? Nĩ kukumanga na Gĩkũyũ. No tũiguaga ĩrateithia athuri ũhoro wa hinya wa ũndũrũme, no ta rĩu ũngĩmĩrora in this sense rĩ, ĩteithagia ũhoro wa arthritis, ũhoro wa marũngo, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo calcium, nĩ ĩteithagia ũhoro wa high blood pressure, nĩ ĩteithagia kuongerera hinya wa maitho. Pomegranate. Itunda rĩngĩ nĩ white peach. White peach kaingĩ ũmĩonaga kũrĩa kwĩna apple, ĩteithagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kũ detox. Na indo ici ciothe rĩ, matunda maya mothe rĩ, white peach, kukumanga, that is pomegranate, hena mixed berry, hena ceramide, indo ici ciothe rĩ, nĩ tũindo tũngĩona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, ona ingĩ nĩ tũhandĩte, na nĩcio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa, nĩguo tũhote kũhinga gap kana marima marĩa thĩinĩ me mĩĩrĩ itũ, kana marĩa marekĩrwo nĩ indo iria tũrarĩa njũru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wahe thigari yaku ya mwĩrĩ kĩndũ kĩega rĩ, nĩ ĩkũhota gũgũteithia ũkuona ona mĩaka mĩingĩ. Tondũ nowadays ndĩrera andũ ũrĩa andũ marahurũka kana andũ marakua, nĩ mũndũ ũrĩa arakua atigaga mbiru ya thibitarĩ, akua thayũ wa andũ, koguo mũndũ ũcio ti kũhurũka ahurũka. Koguo akora atĩ mĩrimũ ĩngĩ rĩ, ĩratherema thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua. Ndĩrenda tũhe namba yaku ndagĩtarĩ, he mũndũ rĩngĩ ũraigua no ende gũkwarĩria. Nĩguo. No mũno mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio megiĩ mĩrĩre. Nĩguo. Nĩ araigua rĩngĩ no ende kũheo mina diet yake, Nĩguo. diet ya mũciari, Nĩguo. diet ya mwana, Nĩguo. diet ya ta family ũguo, Nĩguo. indo mangĩrĩa, makorwo rĩngĩ makĩthondeka mĩrĩre yao. Aha, namba yakwa ya thimũ no anjũrie kĩũria na namba ĩyo kwa SMS, kwa WhatsApp no ahũrĩre. Haya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 66 72 99, 0701 66 72 99. Na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjũria kĩũria, mũndũ ũcio angĩkorwo ena thĩna rĩ, nĩ ngũmwĩra kĩrĩa akũhũthĩra. Okorwo nĩ mũthuri, nĩ akorwo ena thĩna wake kũringana, tondũ thĩna wa mũthuri wa mĩaka 47 rĩ, na nake ũyũ wĩna 37 rĩ, ona korwo marwarĩte arthritis rĩ, nĩ ũkwa mũndũ ũcio diet yake ti ya mũndũ ũyũ ũngĩ. Koguo o kĩũria o kĩũria rĩ, kũringana ngũcokia kũringana kana njokagĩria mũndũ kũringana na thĩna ũrĩa mũndũ ena, tondũ o thĩna nĩ personal, Oro is thĩna nĩ personal. personalized, Na nĩ eh? ũkwa atĩrĩ, na nĩ ũkwa BMI ya mũndũ rĩ, that is age, height and weight, citirahanana. Koguo kĩrĩa mũndũ anjũria ndĩmũcokagĩria kĩũria kũringana na mwĩrĩ wake kana kũringana Na na thĩna, mĩaka. na mĩaka na thĩna ũrĩa wĩnaguo. Na thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ tũtingĩcenjia kiro cia, tũtingĩcenjia mĩaka, Ũraihu. tũtingĩcenjia mĩaka na tũtingĩcenjia ũraihu. No. No tũcenjirie kiro. Warie. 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 Agwa warie nĩ gwĩcarĩria. Warie nĩ gwĩcarĩria. Hau nĩ ndagũtara kidogo. Koguo indo icio ci ciothe rĩ, tũrabatara kũ balance thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, nĩguo ona ithuĩ nutrition gap ĩno ĩraga rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo, gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kuga atĩ niĩ nyuaga ndawa cia diabetes ndihonaga. Mũndũ araga kũhona nĩ ũndũ wa kĩ? Hĩndĩ wamenyire wĩna mũrimũ ũrĩa rĩ, kĩrĩa wamenyire warĩaga, tondũ twambe twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, diabetes kana mĩrimũ yothe ĩrarĩ high blood pressure na mĩrimũ ya marũngo rĩ, ĩrokana na kĩrĩa tũrarĩa. Hĩndĩ ĩrĩa warwarire hau we ũrathikĩrĩria, nĩ ikinya rĩkũ woire? Wathire na mbere na kũrĩa ũru, tondũ ũngĩathire mbere na kũrĩa wega, Wega. mũrimũ ũrĩa nĩ ũngĩthirĩte kana nĩ ũngĩnyihanyihĩte. Koguo wakora andũ matira improve, no nĩ kũrwara mararwara na mĩrimũ ĩkongereka. Wakora mũndũ ena thĩna wa arthritis, ena high blood pressure, ena diabetes, ena thĩna wa higo, ena thĩna wa cancer, tondũ mũrimũ ũrĩa wa mbere rĩ, ndwathondekirwo. Kana nginya mathĩna ma kiro. Mathĩna ma kiro. Okorwo tarĩ mũndũ wĩna tarĩ mũrimũ ũrĩa kaingĩ wonaga mũndũ monaga ti ta mũrimũ mũnene, ũhoro tũmĩrimũ ta tũtũ acidity, ũhoro wa H pylori, ũhoro wa gasi, no tũmathĩna tũu twĩ tũnini rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gasi ĩraima nda yaku ĩkaima na kanua rĩ, nĩ ĩcinaga mĩkiha ya mũndũ. Na hĩndĩ yacina mĩkiha ya mũndũ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ate thauti, mũndũ ũcio ũgakora nginya thakame ndĩracera kwagĩrĩire, mũndũ ũcio nĩ ũkora andũ aingĩ mararuta nginya throat cancer hau, ũhoro wa nda, no nĩ gathĩna kanini Kanini na karaimana na kangĩarigĩtirwo kĩ? kũrĩa. Kũrĩa. O harĩa ha mĩrĩre. Harĩa ha mĩrĩre Athuri mĩega. Mena mathĩna maingĩ mũno. Nĩguo. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa SMS nĩ marandĩka. Na mũno mũno no harĩa ha hinya. Harĩa ha kĩama gĩa KANU. Marauga kĩama nĩ gĩa KANU. Na ona kĩu kĩama gĩa KANU rĩu nĩ kĩraga. Nĩguo, na njokie athuri o harĩa thutha mũno. Harĩa ha one. Harĩa ha wana. Na njokie njũrie athuri atĩrĩrĩ, athuri, na ndinaiga andũ mahikanio atumia, athuri atano kamundi, athuri a tene nĩ example, nĩ ngerekano, athuri a tene mahikagia atumia atano, na atumia acio atano magakorwo na ciana ithano, ithathatũ, mũgwanja, ona inya, na ũgakora atumia acio nĩ mendanĩte, mendanaga nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mũthuri. Mũthuri nĩ arahota majukumu, ona ti majukumu, he handũ arahota, mũndũ agakorwo e mũkenu. Thaa ici kũrathiĩ ũguo nĩkĩ? Ngĩkorwo athuri tũrarĩa chipo, tũrakorwo nĩ kũruta roko, marutaga kĩroko o mũthenya. Indo iria tũrarĩa rĩ, nĩcio ciratũma ona mĩciĩ tũkorwo tũtiraiganĩra, tondũ harĩa nĩ namba ĩmwe. Atĩ wambĩrĩria thabarĩ taũni, ma ndũngĩkinya Roysambu. Ĩĩ, nĩ ma. Ndũngĩhota kũrora, ona ndũngĩhota kũrora Global hau ũthiũrũrũke, nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩrĩa mũthuri ũrĩa ararĩa. Nake mũthuri ũyũ wĩna thĩna ũyũ rĩ, ahũrĩra thimũ rĩ, ngũmwĩra kĩrĩa akũrĩa, na ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũremere biũ rĩ, tondũ kaingĩ nĩ ũkora hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aremeo nĩ maũndũ maya, ona ena risk ya kũgĩa prostate. Nĩ ũndũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aigua agĩthiĩ kahinda kanini, mathugumo makĩmũcina, ũcio nĩ thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri aigua agĩthiĩ kahinda kanini, agĩthiĩ thakame, agĩthiĩ mahira, ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Mũthuri kũiguaga hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ harĩa akaigua mwĩrĩ wake nĩ ndagĩka ĩmwe, nĩ ndagĩka 2, ũcio nĩ thĩna. Na thuri nĩ maita merĩ, he mũthuri he njĩra ĩrĩa yumagĩra mathugumo, tiumagĩra sperm. Hĩndĩ ĩrĩa ĩno ya sperm yahingana, ĩtindĩkaga ĩrĩa ya mathugumo. Koguo akwa kahĩ karĩa ka mĩaka 5 garũgagio benji kona mathugumo me harĩa mbere, no mũthuri wa mĩaka 40, 50 rĩ, 60 rĩ, maragũha magũrũ-inĩ. Ũndũ wa kĩ? Tondũ mĩkiha nĩ yahinganire, thakame ndĩceraga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo mũthuri ona ũcio rĩ, he ũrĩa ngũmũteithia na nĩ no ateithĩke. Thank you. Yeah. Twĩ namba ĩyo yaku rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ o rĩngĩ, no ũnjĩre kĩrĩa kwa SMS, kwa WhatsApp, nĩyo 0701 66 72 99, 0701 66 729. He mũndũ ũria na njĩra ya naihenya. Niko na swali, miguu yangu parara sana, nikule nini ibadilike juu mafuta haibadilishi? Ai, mũndũ ũcio nĩ anyue maĩ. O nĩ maĩ mũno, Nĩ eh? maĩ. Water. Ũngĩona ũrehaka maguta na ndũrarura maĩ, thĩna wĩna thĩinĩ. Na tuiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara, hĩndĩ ĩrĩa twaga kũ detox mĩĩrĩ itũ rĩ, gĩko kĩna thĩinĩ, no ngothi nĩyo yonanagia kĩrĩa tũrarĩa na thĩinĩ nĩ kĩega kana nĩ kĩũru. Thank you. Yeah. Rĩu rĩ, twacokia ngatho. Thank you mũno. Thank you nĩ gũtũcera ndagĩtarĩ. Thank you. Na nĩ tũkenaga mũno. Akinyĩtai rĩngĩ nĩ ngũka. Asante. Agacoka ũgeithanie sana. Nĩ ngũgeithania. Na nĩnjũĩ mũthikĩrĩria wĩna kĩũria no akora kĩũria ndagĩtarĩ, Igua. nĩ ũgũcokeria na njĩra ya mwanya. Tuma na Dr. Milka Irongo, mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, na nĩtũĩ mũthikĩrĩria nĩ wathoma kanyamu. Thaa 6 nĩrĩkĩtie kwĩhanda na ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ M twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aikari itũũra-inĩ rĩa Turasha kũrĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marokire gũtabania mĩrũrũngano mĩnene, magĩtetia gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe arĩ thero-inĩ ya borithi ya Turasha. Simon Ndombe kana Rwĩgĩ arakorirwo akuĩte hwaĩ-inĩ wa ira, borithi makiuga arahũthĩrire cati yake kwĩitĩra konji-inĩ ka mũrango wa thero, na aikari moigĩte marenda kĩhoto kĩa Ndombe gĩthingatwo, magĩkĩrĩra nganja riboti ya borithi ya kuga nĩwe ũreitire. Mwandĩki witũ Simon Ngure harĩ kũrĩa Turasha, tũthiĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ na atongoria mwena ũcio. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndarakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ta ũguo watarĩria ndĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Turasha kũrĩa ũmũthĩ mũingĩ ũrokire kũrũrũngana thutha wa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 48 gũkorwo akuĩrĩire na njĩra ĩrĩ kĩriga thero-inĩ cia ceceni ĩno ya borithi ndagĩka nyinyi thutha wa gũikio ngono mathaa-inĩ ma kĩroko mũthenya wa ira. Na nĩguo gũtaũkĩrwo makĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na MCA wa itũra rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya hihi nĩkĩ kĩrathire na mbere. Karibu sana mheshimiwa Inooro FM, tũtarĩrie thĩna nĩkĩ ũmũthĩ. Thank you muno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Mbae Kamau na nĩ niĩ MCA wa itũra rĩa Gĩthioro Ward mwena ũyũ wa Turasha nĩ kũndũ kũmwe ndongoragia. Na mũthenya wa ira nĩ kũragĩire na mũndũrũme ũmwe mũndũ ũyũ mũikari wa gũkũ gwitũ wĩtagwo Simon Ndombe kana Rwĩgĩ, na aratuĩka wa kũnyitwo nĩ mũthigari ũmwe wĩtagwo Patrick Abuga rĩrĩa aramũkinyirie gũkũ station. Thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu tũronire Land Cruiser ĩkiuma, andũ aitũ maronire Land Cruiser ĩkiuma thutha wa mathaa matarĩ kũraihu na matinatuĩka a kũmenya, na rĩrĩa marageririe kũmenya nĩkĩ gĩ thĩiniĩ matinerwo, nĩo maracokire kũmenya kumbe nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Patrick, I mean mũndũ ũcio gwĩtwo Simon ũkuire, na gĩkuũ gĩake ũrĩa mũthigari ũcio ũramũnyitire augage nĩ kwĩita atĩ areitire, o harĩa atĩ mũndũrũme ũcio mũndũ ũcio gwĩtwo Simon nĩwe mũraihu mũno gũkũ Turasha, na koguo gĩkuũ gĩake nĩ tũrenda kũgĩa na justice, tũmenye nĩkĩ kĩratũmire oragwo, kĩrĩa kĩratũmire akue tũmenye nĩkĩ. Nĩ ngatho mheshimiwa. Mzee, hihi kĩrĩro kĩa mũingĩ marenda atĩa? Nĩ ngugĩte rĩtwa rĩtagwo George Mwaura, na kĩrĩro kĩa andũ aya othe marenda mbere ya maũndũ mothe officers arĩa me gũkũ mambe mehere na tuonio ũrĩa mwanake ũcio areitire, tondũ kũratuĩka nĩ kwĩita na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩita atirĩtie maru ona gũtirĩ kuoneka. Rĩu koguo rĩ, ithuĩ tũrenda oerwo hatua, moerwo hatua ĩrĩa ĩtagwo hatua kali. Thank you. Atumia ndĩrona mwĩna mateta maingĩ, ũguo kũratuĩka atĩ thigari ici nĩ cumbua nĩma? Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Turasha, nĩ tũrakarĩte mũno tondũ ithuĩ tũrĩ aciari, na onokorwo ndĩ mũnini mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kũngĩra, na nĩ wa hau haitũ itũra. Mũndũ ũcio aranyitirwo ararehwo haha aroragwo gĩkuũ kĩa ũnyamũ, na andũ acio nĩ mamenyeranĩte mũno na andũ gũkũ, tondũ ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ehĩtie agakorwo e handũ hena andũ marathi makamaiyĩra thiri, makamahũrĩra thimũ magoka makamagĩra. Ng'ang'a wa Njoroge, ota ũguo wakĩigua nĩ mateta ma mũingĩ wa gũkũ Turasha, na gwa kahinda gaka twetereire mũnene wa borithi gũkũ thĩinĩ wa Kĩnangobu OCPD ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona hihi mwerekera wa ndeto ĩno. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Turasha, Kĩnangobu, Kĩbĩbĩri, kaũntĩ ya Nyandarũa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure harĩ kũrĩa mwena wa Turasha, Kĩbĩbĩri, Nyandarũa. Tũingĩre Kiambu kũrĩa gavana wa kaũntĩ ĩyo Kimani wa Matangi nĩ orĩtie atongoria kaũntĩ-inĩ ĩyo matiganĩrie ũteti ũrĩa mambĩkĩte wa ithurano cia mwaka wa 2027. Oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ ma kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Gavana ũcio arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ngũrwe na njui kũrĩ arĩmi mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Thoko-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 Ruiru nĩkuo gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agomanithĩtie magana ma aikari a mwena ũyũ, haha agĩũkĩrĩra atongoria arĩa mambĩrĩirie kũhũra ũteti wa Kiambu, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti ĩndĩ nĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu, na atĩ ũteti wa mwaka wa 2027 wĩ kũraya na atongoria athure mabatiĩ kwamba kũruta wĩra. Na ndĩrenda kuona kana mũrĩ andũ ama o Ngai ũrĩa ũtũraga igũrũ, angĩkorwo mũrĩ andũ ama, ndĩrerire andũ aya, kama unataka kura ya mwana Kiambu, sahau ile mambo tulikuwa mnafanya zamani ya kukuja na 200 na watu wa muziki na mambo mingi na kudanganya watu kwa wiki moja. Mara hii ukitaka kiti ya Kiambu, kuja na report form ya ile kazi ulifanya. Kana tu wado itu. Ona niĩ Kimani wa Matangi ingĩgoka gũkũ atĩ ndoka gũkũ atĩ na mũnua na nyĩmbo na igana igana mũkanyingata tũhe mwando itu. Mtu akuje na report form ya kazi ile amefanya. Atongoria angĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Mucheke makiuga Kiambu ĩkoretwo ĩ thutha kwa ihinda iraya ũkĩringithania na kaũntĩ ingĩ kumana na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Twanahenio mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 ya devolution, tũratũrĩte tũheanagio tũmakitaimaga imwe cia icio thibitarĩ mwaigua ndaria ũhoro wacio. icio cianjĩrĩirio oro 2013 no gavana wa Matangi nĩ woka gũcirĩkia. Nĩkuo ngauga gavana wa Matangi nĩ wĩkĩte wega tondũ nĩ ũtũrutĩte gĩconoko-inĩ gĩa gũthekagĩrwo nĩ counties iria ingĩ. Jambo lingine gavana, watu wa Githurai wa Mwiki wanakuambia wanashukuru sana. Saizi kukinyesha, hakuna mvua inaingia kwa nyumba ya mtu. Ulitupanulia mto na watu ni washahidi, wanajua ulicheza kama na wewe. Miezi 3 nilikaa pale kwa mto. Saizi Githurai hatuhami manyumba mvua ikinyesha. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya mũbango wa kũhe arĩmi njui na ngũrwe. Ameweza kuinua vijana, ametuletea nguruwe, tushui na wamama wakapatiwa chakula. Tunaomba tu kama serikali ingekuwa na watu kama hawa, I think serikali tungekuwa tunaenda mbele. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa 6 irahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Soso ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kũmbwo wega mĩtugo no ta ĩrĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Royco Mchuzi Mix nĩyo ndawa yaku. Ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no ciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Morwaru ogĩũka kũhonia Thengiũ Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania Thengiũ Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba Thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku. Thengiũ Thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku. Thengiũ Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Irĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ng'ongo-inĩ rwĩmbo rwa ũgoci. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci irogũcokerera. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Tũkũgocaga tene ona tene. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru. Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngona magegania na tha ciaku. Thengiũ, thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Etagwo mwarimũ Moses Mungai rå rwĩtagwo thengio Ngai nĩ nyonete. Thaa 6 mũthikĩrĩria na ndagĩka 16 na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa mcerere Refresh Tuesday, Tuesday tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2025. Harĩa hothe ũrĩ, good afternoon. Geithĩka sana Auntie Guju kana Mama Joe wĩ harĩa Jojo's Hotel Nyahururu harĩa gĩtawa-inĩ nĩ njũ nĩ wakenanĩrwo nĩ gatoreki. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩngona magegania Kwĩna SMS nyingĩ mũno ciĩ kũrĩa gwa 22989 na mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned. Thengiũ mũno mwĩtagwo John Teke wa Shamata Santa, Philip wa Jogoo mwena wa Mau Summit, onawe wĩ gũkũ. Mũndũ ũretwo Mũrĩithi Shema Guka Digital wa Kĩamũtuĩra Kĩrĩnyaga, geithia waru waru wa Timbalada, ta Patrick Shema Mũrĩithi Shiko wa Sagana, Santa sana mĩthamo wa Dudu ndakuona, onawe ũrĩ o gũkũ na ũrauga ũgeithĩrio aruti wĩra othe a Petero handũ ya maikare mĩtambo-inĩ. Ngeithi nyingĩ wa Karĩ na Kamonde nĩ Shiro kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, Njoroge Mtetezi kũndũ gwĩtagwo Kĩamũtũgũ. By the way nĩwonire Njoroge Mtetezi eh? Kũndũ gwĩtagwo Kanjũ warĩ kuo. Njoroge Mtetezi salimika sana. Ngeithi nyingĩ wa Karĩndĩ nĩ ndamũgeithia nacio nĩ njega. Ĩtagwo Jane na Steven na Gĩcario kuma kũndũ gwĩtagwo Makũyũ. Asante sana Manjiro babake Claire kũndũ gwĩtagwo Kĩandai Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Thengi mũno nake arĩ o gũkũ. Ĩĩ onawe nĩ ũrageithio nĩ kahũthũ wa chapo kana nĩ ũkĩte mwena ũcio. Aca ndimuonete. Ona Naomi Mwangi arauga ko hapa ndani na Kamwati team. Araiga gũkũ ndangĩuma na Rose Mathenge. He mũndũ aretwo Rose Mathenge. Arauga wakarindi na kuona. Asante. Mimi naitwa Rose, auntie yake MC Jesse. Nakumbuka ukiwa Kamio Primary School, tukiwa pale mtaani kwa Kagau. Kagau. Kagau niku. Ah, huyu anachoma. Anana. Atiriri, Auntie Rose. Auntie Rose asalimike sana. Iria kwenda athomagira Embu. Na no igua gweta MC Jesse. MC Jesse ni uria mwe uthekanagia. Twi ciana twakuragira kundu kumwe kundu gwetagwo Embu County. Igua ciana iria mwana kana cio. Ona andu aria mwatiraga nao. Ndathomagira cukuru yarĩ nginya cukuru yanyu nĩ mwatuĩka mũkerwo kwĩna macaitani. Cukuru ĩna macaitani. Ciana ikaugaga mbu ũtukũ. Ithuĩ twathomaga na ciumereta. Nĩwona? Cukuru yanyu nĩ yarĩ na kĩci icio? Aca ndiaiguire. Mũtiaumire mumĩrĩirwo nĩ manyau? Iguire. Weka ũguo rĩrĩa mũrenda kũgoma kana mũrenda Ithuĩ ti gwĩtua na ti kũgoma. Nĩ ma. Ngoma nĩ ciokaga. Mwĩ high school. Ĩni. Ũkona mũhiki ũguo agaragarĩte akagaragara akagara mwarimũ agĩthoma ona ciakĩnyitaga mwarimũ akaruta nguo. Ona mwarimũ nĩ anyitwo nĩ ngoma. Cukuru gwitũ gwakorwo nginya na ngoma. Ithuĩ twathome na mathĩna maingĩ mũno. We rĩu angĩkorwo inyuĩ mwathoma na aya rĩ, kũndũ mũragweta MC Jesse rĩ. MC Jesse. Ah, we ndũkĩonete maũndũ ma cukuru. Auntie Rose ageithĩke mũno. Ithuĩ nĩ twathoma na maruo Ona maingĩ. gũkĩrĩ rĩrĩ, nĩ DJ Piera. Ũcio twagĩthomaga nake. Kĩrathi cukuru. Ithuĩ niĩ nĩ celeb ũrĩkũ ingiuga? Nĩ wĩkĩte actress. Twagĩthomaga nake. Rĩu niĩ acio angĩ rĩu acio twathomaga nĩo mauga twathoma na Kamonde. Akainoro. Niĩ acio angĩ rĩu nĩo metĩaga nao na niĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ ingĩtĩa nake tũ twathoma na no ciumereta. Ithuĩ twarĩ na mũhiki warĩ na ngoma. Ciumereta nĩ? Ĩĩ, ciumereta ta rĩu ciumereta wa Kenya. Wa Tanzania nĩ ũrĩa ũthakĩte ciumereta ũrĩa warĩaga ngoro cia andũ. Ĩĩ, arutaga ngoro akarĩa. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ twa ũcio ndangĩingatirwo nginya cukuru tondũ nĩ okaga. Rĩu spirit. Aingatwo agoka agaita agaita principal. Agaita principal, agaita principal akamũita wega biũ. Rũcinĩ agokĩra principal okĩra athiĩ barĩndi akauga ũcio ndakanaingatwo. Hau. Kũngĩkorwo na ngoma icio. Macukuru. Ngai. Nĩ mama, nĩ maũndũ mama. Akarende. No wangĩkorwo mwathomaga na aya rĩ, kũu ngoma ndangĩtiria mũrĩ atongu. Ngoma nyarira, ngoma angĩtua kũnyarira mũthĩni. Tondũ amenya mũthĩni ndarĩ kĩndũ angĩoywo. So gwakorwo kũhana atĩa ũtukũ nĩguo mũigue mũkaigua. Ĩ nginya manyau. Kana ũkaigua magogo mabati igũrũ. Okorwo nĩ mũthenya mangĩ na hĩndĩ matua itua maroka mũthenya. Okorwo nĩ mũthenya, ĩ nĩ makanyita mwarimũ. Ageka atĩa? Akĩandĩka ũguo akĩhogora rĩmwe akamũkũrĩra maitho ũguo akambia kũciaũra akaruta nguo. Ahoi Ngai mage ithuĩ twagĩta mũhunjia. Cukuru agoka agatũtwara horo. Agatũhoera nake agaitwo. Akinya mũhunjia akamba akaitwo akang'aũkania na hau akauga ndagoka cukuru ĩyo rĩngĩ. Okay. Ithuĩ cukuru itũ yathiũrũrũkagĩrio nĩ aciari. Mageka atĩa? Ĩ nginya aciari magetwo rĩu makerwo rĩu ũkai tũhoere ciana. Ma. Ngai ona niĩ ngĩrĩ ndaitwo. Nĩ caitani. Ndatũra njuga nĩ maheni. Alafu akĩmenya o nĩ mauga nĩ maheni. Ai onya o nyandĩkĩte rĩ kĩambia kuga. Ndĩ geka mwarimũ na nake akora makora. Na Ngai wakarĩte wacire ũguo inyuĩ mwĩciragia nĩ kĩrĩa nĩ scam. Niĩ ndiũĩ ũndũ ta ũcio. Macaitani In nĩ fact, scam. niĩ ngĩigua rĩ, ndeciragia nĩ arutwo maretua nĩguo magome. Ithuĩ ciokaga na tũtiragoma ũguo ndũngiuga tigũka nĩgetha tũgome. Cikanyita nginya airĩtu. Mũirĩtu aroka ũgeciria nĩ akwendire. Nĩ ngoma iraria. Kamonde. Ahoerwo agakũmena. Ahona. Ahona wathiĩ kũmwĩra ũrĩa arakwĩra we we kwende na kũira kũu gwaku Kamonde. Are you serious? Ngai ngoma ona gwakĩra cukuru mũndũ mwana etagwo mamu wao akauga ndegũthiĩ. Tondũ nĩ oĩkaine nĩ kũrĩ ngoma. Gũkĩrĩ na ngoma na ti cia kwĩigĩrĩra. Ngoma cia turu na cia turu na cia turu ũraitwo biũ. Wĩ kĩrathi. Ĩni ũgaitwo biũ. Ũkĩandĩka. Ĩni. Mũirĩtu ũcio rĩngĩ aumĩte korwo nĩ Mombatha. Agoka rĩngĩ agatũmwo nĩ aciari ao rĩu nĩ a kũrĩa iria-inĩ. Oka andimitwo rĩ. Rĩu rĩu kũrĩa no kinya kũnyuo kĩndũ. Rĩu thakame. Rĩu mũciĩ. Rĩu nĩwe ũretia gũkũ ũtukũ. Mwĩtoro. Mwambaga mũkaigua mabati igũrũ kuru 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 kana kana mũkaigua wiu, miau, manyau. Miau, miau. O ma magacoka magakira. Mũkamenya nĩ gũka maroka. Maingĩra. No no maingĩra ndamu. Maingĩra ndamu. Rĩu ithe nĩ mamenyaga macaitani mau. Tondũ cukuru itũ yarĩ day. Day na boarding. Rĩu andũ a day mandiragwo nao mũthenya. Tondũ mainũka rĩu ithuĩ twaitagwo mũthenya tondũ tũtiangĩahotire kũbunda. Tũtiarĩ boarding. Tũgacoka angĩ magacugurikĩrwo ũtukũ. Tokora rũcinĩ manogete. Mũndũ aitĩtwo nginya mũgwanja. Wathiĩ kwarĩria mwarimũ nake nĩ arakarire rĩu ũrĩa ũraire akĩmarora. Magĩitire ũrĩa agĩkua etagwo atĩa ũyũ ũroraga airĩtu ũtukũ? Matroni. Matroni. Maitire matroni akĩhurũka. Na nĩ athuaga ndahotaga kũra. Matroni witũ aitĩirwo nyeki-inĩ agĩitwo nginya akĩmandũka. Twamũkorire wakorire matroni nyeki-inĩ aitĩte mũhũyũ. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka kũhonia Thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Tũgĩta batha. Batha oka oka twahoire ndagĩka ikũmi ya ikũmi na ĩmwe tũkĩrigwo nĩkĩ atararia. Twahingũria maitho tũgĩkora nake akĩruta mũhũyũ. Aitĩtwo. Oi Ngai. Aingĩ aitũ ona matiathomire. Mainũkĩire hau kĩigua ĩ nĩ gĩthomo kana nĩ gwĩtũra muoyo. Ũngĩcagũra we. Ũkona gũthoma kana gũtũra muoyo. Aitũ aingĩ magĩgĩthura gũtũra muoyo makĩhika. Kwĩna andũ mahikire. Ĩni. Nĩ macaitani. Angĩkorwo werorera matoroni ũrĩa ekwo rĩ, na nĩ mũhoi Ngai biũ nĩwe weraga airĩtu rekei tũhoe, kaira mũkome. Agaitwo akamandũka. We wĩ mũirĩtu ũngĩthura kũthoma kana gũtũra muoyo. Aba kũhika. Cokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Nĩ gũitwo na kĩharĩro. Abu ngoma cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ kĩo ti ta cia rĩu. Cia rĩu ndĩrona nĩwe ũrahũrwo rũhĩ ikauma. Ĩ ũkona pastor akũgaragaria ndagĩka ithano ngoma icio ikauma. Cia tene nĩ kũng'athia. Cikaregera mwĩrĩ. Ciang'athagia biũ. Ikarega kũĩ. Ĩni gaita mũhunjia. Ũreciria ngoma ĩraita mũhunjia nĩ ithako. Na mũhunjia akora. Cukuru itũ ya gĩtigane no ũrĩa cukuru rĩu ĩkoragwo rĩrĩ atĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha. Ta rĩu ũiguaga cukuru ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Gathoreki, cukuru ĩrũgamĩrĩirwo nĩ AIC, PCA. Ithuĩ itũ yarũgamĩrĩirwo nĩ kanitha ĩrĩa yarũgamĩrĩire rĩ, nĩ yacokire ĩkĩyeheria. Rĩu ithuĩ tũgĩkorwo cukuru itũ ĩrũgamĩtie o ũguo. Independent. Wĩtĩkio wa arutwo nĩguo aramĩrũgamia. Rĩu we nĩ mũrutwo na Ngai wake. To mũhunjia nĩ eherera auga, we, niĩ mũtikanaĩtanie na niĩ. Kanitha itũ ti yaku. Oi, wa Ngai. Itũ yatigirwo independent. Kũu waumire na kĩ? Ũratho ũngĩnyita kĩ? Kũu ona genius ĩtake anyite kĩ? Ũrĩa warĩ na best biũ. Niĩ ona kĩrĩ Ngai wateithirie ngĩcokera rĩu ngĩthoma. Na ndacokerire ĩngĩ. Ũkiuma kũu? Kũu tũkiuma ũrĩa warĩ wahegeretie biũ akĩrĩ na D plus. Ũrĩa rĩu ekĩirwo, ũrĩa nona ũrĩa mwana oyagwo igũrũ ũũ. Matangatho ma KCSE matangathwo. Ũrĩa aciari mokaga kuoya ũrĩa ũratongoretie. Ũũ, arĩ na D plus. Nginya ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Rwa Royce King, nĩruo mainaga. Kũu ũngĩnyita C ũrute kũ? Na o hĩndĩ ũrathoma ũrarĩ mũite. Andũ mũirĩtu ũcio aingatirwo cukuru akĩrara agĩita principal. Aitire principal akĩmũita ũtukũ wothe. Principal rũcinĩ etire barĩndi ya tharura. Akiuga. Ĩĩ ndakanaingatwo. Ndakanaihutio nĩ mũndũ na kĩrĩa ndakaneo. Madam ũcio tũkĩmwĩtigĩra. Aitire principal. Aitire Mr. Kaguara. Amũitire njuĩrĩ ĩkĩmunyũka. Aitire principal harĩa ngwĩhoka amũitagĩra rũthingo-inĩ tondũ mũthenya ũngĩ principal mwena ũmwe ndarĩ njuĩrĩ ũrĩa hinyĩrĩirio athigithagia ũguo njuĩrĩ ĩkĩmunyũka. Nĩgũ Mwana nĩ ũguo. Wĩciragia nĩ scam. Nĩ ũguo. Tacokagĩria Ngai wathomire wanjĩra national. Anga ngoma nĩ atigĩrĩte itonga. Tondũ by the way ona kanitha iria ciĩna itonga gũtirutanagwo ngoma. Ĩni. No kũrĩa kwĩna mũthĩni wa kagũra. Ona ũrĩa ũgaragaragia ndakorwo kĩndũ. Yes. By the way ona mũndũ mũra. Ũkona kanitha ya andũ mehotete atĩ me harĩa mbere makĩrutwo ngoma. No thiĩ na kũngũ. Ngoma ndĩatigĩrĩte mbeca. Ngoma rĩ ndendaga itonga. Andira na Arĩ cukuru yanyu tondũ Ha? tondũ mwarĩ kĩ? Thoma wingũ. Thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 49 mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ. Twambe tũkũrie kĩũria kĩhũthũ mũno haha, hihi nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete? Nũ wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara mũtumia waku shopping? Werĩ nũ ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Tũrakũrehera Wigo, na Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokekeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Yes, yes. Thabarĩ citũ ciothe mũthikĩrĩria, tũrathiĩ na View Travel Kenya na kũrĩa na Kenya. Nĩ ũgũthiĩ kũndũ gũta South Africa, nĩ ũgũthiĩ Dubai, Canada, kũndũ gwĩtagwo India, kũu guothe nĩ ũgũthiĩ Mombatha, Masai Mara. Ũngĩenda gũthiĩ gũcera, reke thabarĩ yaku ĩbangwo na ĩhũthwo kana ĩhũthe makĩria, ĩbangĩtwo nĩ View Travel, na mahũrĩre thimũ namba ĩno 0703 254 254, 0703 254 254. Ningĩ no ũmandĩkĩre SMS kana ũmandĩkĩre WhatsApp, makwarĩrie magũbangĩre thabarĩ. Logistics ciothe ciũkaga na thabarĩ, matigĩrĩre nĩ ciagĩra, kũrĩa ũgũcera, kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma, kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa, kũu guothe ũgabangĩrwo nĩ View Traveler. View Traveler, dream, explore, discover. Yes. Twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. We ũroria kana Rembesha Maisha nĩ ĩcokete? Yes, nĩ ĩcokete, na twagũcoka ĩcokete ĩna mũrurumo mũnene, na Rembesha Maisha ĩgacoka nĩguo gũtigĩra nĩ agũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatarwo kũhũra namba ĩno ya thimũ ya star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Namba ĩno ndĩrarĩhio ona teni, kũmĩhũra nĩ free of charge. Rũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũnengerwo, ũcoke ũmenye atĩ Mbeca Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wũigĩrĩrĩki. Yes. Thaa 6 ĩna ndagĩka 31. Ĩĩ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi, tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangarĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina Gĩkũ. Oi. Rĩu ũkũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, rĩera rĩ rĩtikaire ũru. Ĩguo. Ĩ tũrĩ andũ ega na nĩ tũcokagĩrie mwathani ngatho tondũ rĩrĩ, nyonaga bũrũri ũcio twĩragĩrwo wa bũthi na iria rĩ, nĩkuo tũkoragwo, tondũ ndĩronire kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ Thailand, nĩ kũndũ kũraihu mũno na gũkũ, nĩ thĩ ya kũraya. Nĩguo. Na Myanmar kũragĩire ithingithia. Ĩyayayayayaya, irarĩ inene. Gũkũ gwitũ gũtihana ũguo. Gũkũ tũiguaga atĩ ona nĩ kuma na gĩthingithia ũkarigwo kũ. Ĩ, atĩ kiumĩte o Tanganyika. Rĩu rĩ ndigĩrĩri rĩ ĩrarĩ ĩ, nĩ ũnjĩrire mũrahota kwĩrwo nĩ ngũhĩkire, nĩ ugire nĩ wĩtambũrũkirie. Ĩĩ, nĩ ndĩmera kĩgĩnjĩtagwo Makungu Irũngũ wa Ngũgĩ, mwĩthaga mbarĩ ya Thuo nyũmba ya kĩginge, mũigua nethaga mbarĩ ya riũa, mũthuri wa Maina. Ndigĩrĩri rĩ ĩrarĩ ũhoro wa mwana ũyũ rĩu aheo marĩtwa thutha wa gũcokio ihu-inĩ kũringana na maũndũ marĩa areka rĩu, tondũ nĩ mwana ũkĩnenehire rĩu. Ĩĩ, nĩ mwana ũremenya. Gĩkĩ nĩ tũgũgĩta nĩkĩ rĩu, nĩ kĩhĩĩ kana no kahĩĩ? Ĩĩ, nĩ kahĩĩ. Nĩ kahĩĩ. Kĩhĩĩ gĩetagwo kĩhĩĩ nĩ ũndũ wa ũhĩĩ ũrĩa kĩnaguo. Nĩgetha kĩarua gĩkaũthiga gĩkaũtiga. Rĩu kahĩĩ gakĩruta ũhĩĩ kũ? Ĩni. Rĩu karĩ kahĩĩ rĩ, nĩ karekanga tũmaũndũ tũrĩkũ tiga tũrũranjĩre nĩ karabarwo? Kahĩĩ kareka atĩa matukũ macio? Tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩramenya gathiĩte thukuru nĩgetha ona ũgo ũrĩa Ngai akarongoreirie no gagũtuĩka ndagĩtarĩ, nĩgegũcoka gatuĩke ona wokiri, mũciri. Nĩguo. Na o ĩyo ta tene ndũgeka meciragia tene na rĩu nĩ tofauti. Acha. Ngai no ũrĩa wa tene. Ĩ wa maithe maitũ. Nĩguo ni. Kahĩĩ gaka rĩ, kana kana gaka tona rĩngĩ nĩ kairĩtu rĩ. Tũrĩ o he kahĩĩ. Ĩ twĩ kahĩĩ rĩ. Kahĩĩ gaka rĩ. Maũndũ marĩa kenamo nĩ magatuaga rĩtwa. Na kĩrĩa gĩtũmaga athuri makene mathome mwana ũyũ rĩ, nĩgetha ekũrane we nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ta rĩu angĩkorwo nĩ kamũndũ mũgo rĩ, nĩ garĩtindaga gagĩthũca mwano, gagĩthaka na mwana wa guka we kana wa mama we kana ũrĩa ũrakĩragũra. Na rĩu okorwo nĩ mbũgũ ciagĩitwo rũa-inĩ rĩ, nĩ karĩũkaga kaingĩ gũcihutahutia. Akamenya gaka kena ũgo, noguo kararukarukwo nĩ ũgo ũrĩa kenaguo. Amuonaga gĩũka no njĩra gokire na mbũgũ. Ĩĩ, kwĩirũhĩ. Na kamũndũ gaka nĩ gagakunũrwo gakinya gakarua, nĩ gagakunũrwo. Rĩu kamũndũ gaka rĩ, gatanaita thakame yohĩ rĩ, ona gatanatonywo matũ rĩ, nĩ nginya gakindĩrĩrwo kĩrĩa karoneka karenda. Na nĩho ndĩrakũrire kwarĩ andũ marĩ ritho riũru. Rĩu mwana ũyũ nĩkĩo ngoima ĩno ya gũciarwo rĩngĩ na mbũri yarutagwo. Nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ arenda rĩtwa rĩrĩ acenjerio, nĩho ndakũria mũgĩkũyũ ti wa rĩtwa rĩmwe. Nĩ ũraheire ũhoro ũcio. Rĩtwa rĩrĩ rĩngĩagĩa nĩ ngoga ya maũndũ marĩa oneke namo. Noguo nĩ oneke na ũthamaki ũngĩ. Akanjĩrĩria ũndũ ũngĩ rĩu ũtahana ũrĩa aciarirwo. Na wana ũkanjia kũmũthira. Hĩndĩ ĩrĩa aharagĩrĩrio ũhoro wa gũciarwo na mbũri rĩ, nyina na ithe rĩ, maharagĩrĩrio ũndũ ũta ndukũ ithatũ mbere. Noguo macaragia mũndũ ũrĩa wanaruta wĩra ũcio, na wĩna mwana ũciarĩtwo o rĩngĩ na ihu, nĩgetha ndakarute ũndũ mũgarũ kũringana na ũrĩa wanekwo kabere kau. O ũndũ ũmwe na mũtumia wanaruta wĩra ũrĩkũ, nĩo mokaga nĩgetha mwana ũcio arangĩrithio mĩtugo itũ, kaũndũ karĩa kanekwo kana gekĩtwo. Ũhoro wa gũciara ciana na ihu-inĩ nĩguo mũthũngũ oire agĩtwara ciana ikabatithio, na nĩkĩo iheagĩrwo marĩtwa ha. No rĩu gũtirĩ ũndũ mwana ũcio acenjagia. Acha. Nĩkĩo wonaga mwana ũyũ mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo ndĩracenjeka, tondũ hatirĩ ngoima yakua ya gũtuithania ũndũ ũrĩa, na rĩu hahambĩrĩria kũhĩga. Nĩguo. Rĩu maũndũ macio magĩthiaga ũguo tondũ nĩguo mũthũngũ amenyerete kwao. No gĩgwitũ nĩ kũrĩ ngoima ĩgũkua ĩthiũrũre mwana ũyũ maũndũ marĩa ararĩ namo, ohorerwo maũndũ mangĩ, tondũ nĩ agĩa ũthamaki ũngĩ atanarua. Nĩho haha rĩu acenjagio, aciaragwo rĩngĩ na ngoima, nĩgetha rĩu kwambĩrĩria rĩu mwana ũcio agĩe na ũthamaki ũngĩ mwerũ, na arangĩrithĩrio hau anyitĩtwo nĩ nyina ũguo, ĩĩ, ohanĩtio na mara ma ngoima ĩrĩa ĩkuire, nĩgetha marĩ tinio matuithanio nĩ mũtumia ĩ ũrĩa ũraruta wĩra ũcio. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe tuma nake. Njĩtagwo Benjamin wa Ngarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwĩcabuno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tetu na mwaikara ihũgo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Wambateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wanakanunga iko kitu Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ agacoka na nyũmba akandutĩra ita, ndarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo, ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Cũcũ nĩaheire rũgano atĩ akĩrera mami, arĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ, tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega, ĩ ningĩ njũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩro. Nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno, nĩgetha njohi ya ithe ndĩkanae gũitĩka, gatikanathiĩ rũriĩ gakinye matang'a, yatuĩke mũkomania icinga cubua ya mũciĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ gacoka na nyũmba akandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo, ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Ithe wa Wanjĩra ũrĩa ũkimbo, geithĩria mwanĩki wa Makutirandi ũrĩa Nyĩrĩ. Kenagĩra cũcũ witũ nĩ kũrera mami, arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre, akĩigana nĩathire ũguo akĩonana na ndatiĩ, nake baba akĩrĩ ũkanda njegete agagia, agĩtathuri itũra-inĩ makahanda ithege, marĩnje manyue gacohi ciana ikĩrathimwo, mainũka tondũ nĩ mũĩ thakame no njĩthĩ, magĩciara twana tũingĩ na njage akĩoneka. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ gacoka na nyũmba akandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo, ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Cibo wa Njaũ, tũthiĩ gwa cũcũ. Cũcũ njĩtaga kanjĩra ũnini wĩ bata, na wĩ mwana mwathĩki anga wĩ bata makĩria, ndũkanatuĩke mũrindũ mwana ũtaiguaga, ĩ wa gũtũmagwo nĩ aciari ake akariũria mũtwe. Wathĩkaga cũcũ gakwa kũrĩ kĩrathimo, watuĩka kĩnanĩrĩ ũrĩrĩaga rũitĩki, ũgathiĩ ũkĩenagia andũ atĩ nĩwamenirwo, ĩ na wĩ mwĩru wĩrigĩtige kũrĩa igĩitĩka. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũya. Niĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ gacoka na nyũmba akandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo, Ngĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ. Nĩwaigua ngobia ngeithĩria witũ mũno ĩ wakinya botebo mũthuri wa bata ũkĩneneha nĩ ũkaigua mwĩrĩ ũkĩgĩa hinya icoka cia mwĩrĩ nacio one nĩ iramera ndũkanehũre gĩthũri tĩnĩrĩ magego ĩ na rĩnoga cũcũ gakwa ndĩkĩendaga ũrũme ndũkanendage gũcera na ciana iria nemi ciatuĩkire bũrĩri itirĩ kĩndũ inyitaga igĩthiĩ kũgwa rũriĩ ndũkanagwe nacio ĩ wendo ũrĩa ngwendete naguo ndingĩenda ũkauka. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya nĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ. Mũrũ wa mũtũri mũno ũrĩa ũthĩka harĩa MK ngeithĩria mathuanu ĩ ikande ya kawendo cũcũ mwena guka witũ Ngai aromwendaga na mũtũre mĩaka mĩingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa ndadi mwĩ mbeũ ĩrĩa ya gũtũũra Ngai amũrangĩre nawe baba mwĩna maitũ kĩoni mwanyonire ndikamũte ngoro na kana ndĩmũcokerie nĩndiathĩka goro wega ningĩ ngamũkenia ĩ nĩgetha rũciaro rwakwa mũkĩrũrathime. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya nĩ ndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera ĩ ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ ĩ ngaigua mwĩrĩ woka wega komota bũbũĩ. Mũkimo wa njũgũ gũthĩa gũthĩa na kĩiyũri kĩrogete kahana ũbũbũĩ cũcũ ũrorathimwo no ũtũre matukũ maingĩ nĩwaigua kamũgo ĩno ĩtagwo kata ya Kanuga Johnny Njagi nĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩtagwo cũcũ rũrũ rwamba rũkinya cũcũ wa Wakaresh in fact nĩ macũcũ merĩ. Yeah. Na witũ ona wanyu akinyĩrwo oro hau eh? Ĩĩ, akinyĩrwo hau. Thank you. Atũroraga ta iria rĩ riko. Oh, in fact gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo mwĩna cũcũ cũcũ ũramũramata wega na akamũrora. Ĩĩ. It feels so very very good. Witũ atũroraga we e hau niĩ ndĩ cũcũ erĩ he ũmwe ũrĩaga nginya cukari hehetwo na nĩ ehithaga karĩa cukari akai aka aka akarĩa akeiya wake akaingĩra na kũu thĩiniĩ Cukari nĩ ũkoragwo kwenda thĩ, kwenda nĩ endete cukari. cukari Ah, Eh. njiguaga cũcũ no nĩ ngaririkana ndĩmwendete mũno mũno ona mũndũ Mũno. mũndũ ũroretwo nĩ cũwe wega rĩ nĩ wakaresh aya wega wakĩmenyaga wathiĩ hena marigũ ũkora marindĩtwo nyũngũ-inĩ nĩ ũgũcemania na ũcũrũ wa mũkio kanyamũ kega nĩwe akwamba gwĩtĩra macio mothe na mageithĩke sana ũmwe kũndũ gwĩtagwo kahĩti ũcio ũngĩ eka gatitũ Nyĩrĩ. Ona ni akwa othe merĩ rĩ ũmwe kũrĩa gwĩgwĩtwo ũmwe kũrĩa maĩ mahiũ ũcio ũngĩ njabinĩ akwa erĩ meho guka nĩo maremirwo gũkirĩrĩria Kidogo. makiuga matirenda kũhihia magĩkiumagara. He bata twĩre mũthikĩria witũ atĩre mbeca maica no irathiĩ na mbere wĩna mweke wa gũthaka na gũkorwo ũgĩthakaria mũtũrĩre waku gũthakara mbeca maica thiĩ thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria hũra namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash o ũguo peke yake Yes, sir. ũcoke ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũkũnengerwo gũthaka mũthako ũyũ ũndũ Wa mbere ndũrarengwo mbeca thimũ-inĩ yaku. Thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthake Rembesha Maisha, mũtũrĩre waku ũcenjie na ũcenjie kaimana. Yes, yes. Hau nĩ hega ũguo. Umesalimiwa sana nĩ nyina wa Brian. Nĩ ndageithĩka. Nyina wa Brian arauga nĩ matigĩtwo nĩ guka wao, nĩ hĩndĩ marabanga mathiko. Arohurũka wega. Na ndũcoke tũkũmenyithia atĩrĩrĩ, mũthuri wĩtagwo Mwarimũ Njagoni rĩ, Mwarimũ Njagoni Mwangi, kana Secretary General wa mashabiki a Inoro TV na Inoro FM, kuma kũndũ gũcokagĩra Kandara county ya Murang'a, aragwĩtĩra igongona rĩa gũkũngũĩra na gũcokia ngatho akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Igongona rĩa mitha rĩgatongoria mũthikabu Joseph Maria Wainaina na rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mareira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 30 June, na nĩ Monday ĩno yũkĩte. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ atangathi hamwe na aini. Thiĩ ũgekinyia tũcokie ngatho na tũkũngũĩre ũhotani wa Mwarimũ Njagoni kuma Kagĩra Kandara akĩhurũka wĩra wake wa ũrutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Kwĩna andũ matarĩ ngatho ta Evantika Aratantika mũnene nĩ mũrata witũ na hatirĩ ndagĩka tũtamũgeithagia. Wanjĩra ndambũre andũ a online nyambagĩrĩra Evantika, no rĩu ndiũĩ nĩ ngeithi ciakwa atarenda, arenda ũmũgeithagia ruga wa karĩndĩ ona wakĩra kũngeithia rĩu we niĩ ndĩkĩmũgeithiri mwena wakwa, ngeithĩria my sister, rĩu ũkĩmũgeithĩria sister yake. Nimesalimika sana. Tiwe ũrĩa ũrageithio. Niĩ ndirĩ sister yake. Mũgeithie sister yake etagwo Muso. Mso, eh? Gĩturo. Thank you. Asante sana. Thaa 7 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ President Ruto gũtũgĩria borithi nĩ kũgacĩrithia thayũ na kũrangĩra indo cia mũingĩ bũrũri-inĩ. Kwĩrwo atandatũ a njũragano ya Albert Ojwang kũregana na thitango cia ũragani igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra, na aikari a Turasha Kĩbibiri gũtabania mũrũrũngano magĩtetia njũragano ya mũndũrũme ũmwe arĩ thero-inĩ ya borithi Turasha. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The North Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. you so much. Etagwo Elizabeth Day. Jehova wa Israeli. Ũguo nĩguo gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ kĩrainĩ kĩrĩra ĩtagwo Fresh Tuesday. Thank you for the 3 hours. Rĩu indo ciĩ mũhuko tugaga tũkĩingĩra gĩthaa kĩa mcĩrĩrĩ tũigaga twĩna wĩtĩkio, tũkĩmenyaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha we nawe ũtarĩ rona kanyamũ. Tũkwĩraga ũru no gũkua ngoro mũthenya ndũrumagwo ũtekĩte atĩa. Ũtatukĩte. Ngai e muoyo nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ, thiĩ na mbere na kũmwĩhoka, na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku, ndungata ya Ngai. Mũturi wa Mũirũ is in the house. How are you, my brother? I am fine. Karibu and sana. Good, my younger, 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 youngest sister. Glad to see you. Glad to see you. Yeah, my elder brother. Thank you. I'm humbled. And my senior. Thank you. Twarie Gĩkũyũ rĩu. Continue. How are you? I'm fine, my grandchild. How do you do, sir? I'm fine, my grandchild. Thank you so much. Ate ndũ? Ate Ndekũnyitaga. Ndikũnyita, ũrĩa wanjĩta. They are there. There starts. You There go to sits my grandchild. You go to the north? They are not. They are there. They are They are there. there. The You go to grandchildren. the They are south? there. Ate They are- wakoria ati where are the grandchildren? They are They are there. there. Led by Kamosh. Led by Kamosh. They are there. Welcome, welcome, my Yeah, thank you. brother. Thank you. Asante. Yes. Tukenaga twakuona. Thank you. Tukamenya mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro rĩ Oĩrini. nĩ tũkũgĩa mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũkũgĩa naguo. Kwĩna thayũ kũu nja? Kwĩna thayũ. Kuna baridi? Kwĩna riũa no kũririkania na kũririkania andũ a kũrĩa ACK. ACK. Kanjo. Yes. Atĩ mbembe itiakinyire. Rĩu, ona itirĩ irakinya nginya rĩu. It is good to be truthful. Atĩ mbembe itiakinyire na na andũ a itirĩ kanjũ na itirĩ irakinyio na itirĩ na ndariri. Rĩu nĩ wega kũmaririkania nginya rĩu ndirĩ ndĩrona kĩndũ. Koguo rĩu andũ a kanjũ. Mũkiuga na mũkiuga muge atĩ niĩ ndiarĩ wa ithabu. Yes, the one who was given never delivered. Yes. Sawa. We love you. Hau nĩ goka wega. Nĩ weri biũ. Ndagwetereire. Ndagwetereire. Nĩkĩo kwamũkĩra na By the way caiki. rĩ, naima na caiki ndagwetereire no nĩ wega ndĩmũri ũrarĩ haha ira ngĩrwo. Ĩĩ. Nĩ kũriganĩra. Ona Njirũ wa Gũcora arĩ haha, ona Gĩtaũ wa Meroni, ona Joy mararĩ haha. Rĩu ngĩrwo atĩ nĩ ikũrehwo ũmũthĩ. But njarie na Gĩthũngũ hanini. Yes. No But sooner hard work had left than than the fake promises evaporated. Welcome, my brother. Thank you. God bless you. Thikĩrĩria, see you tomorrow.